kanitha mwathani agocwo ringi tukurunga tuhe rwimbo niko mbere githomo kia muthenya wa umuthi rwimbo namba 254 ici njeru na ici nguru utoiguire tha Ngai turugame na iguru tuine rwimbo ru utoiguire tha Ngai ona uturathime utwanie uthio waku riu na utuhe utheri niguo ciĩko ciaku imenywo gũkũ thĩ ndũrĩrĩ ciothe imenye ũhonokio waku andũ othe Mwathani nĩmakũgocage nacio ndũrĩrĩ ikene ikũinĩre nyĩmbo nĩũkamacirĩra ũcire wega ma ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩwe ũgathaga andũ othe Mwathani nĩmagũkumagia anene ona arĩa anyinyi makũgocage we kwĩ bũthi wa irio umĩte mĩgũnda Ngai witũ nĩarĩrehaga irathimo gĩake nĩagatũrathima ona andũ othe nao ituri ciothe cia thĩ ĩno mamwathĩkagĩre. Bwana asifiwe kanisa mwathani agocwo ringi tondu no ukorwo toyo uria muikaranitie nake ri ta mugeitha muhugukire umugeithie ta hugukire ucio ungi umugeithie umwire wanjitwo ageni githomo giki gia muthenya umuthi tugitongorio ni gituamba thengio muno ituhoe ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitugugutia nitugucokeria ngatho nitugukwambararia muthamaki wa muoyo thank you nigutuhe muthenya mweru Ngai thank you nigutuhe kiheo kia muoyo ona kia ugima wa mwiri muthenya uyu wa umuthi Jehova nitwagutia nitwagucokeria ngatho nitwakwambararia ni tondu wa ihokeku waku tha ciaku o iria itangigereka muthamaki wa muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ithe witu nitwari ha muthenya wa kiumia ugatumenyerera kiumia kiu giothe Ngai uyu muthenya ungi watuhe Jehova tondu wa kwagirira muno tondu wa guthinga muno Jehova no indi ni undu wa tha ciaku na wihokeku waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithuĩ tutandungata ciaku tugikwiria ati atiga twaire moko maitu na iguru tukwire ni thengio Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithe witu nitwathengera giti-ini giki giaku kia unene tukihoya kurekerwo mehia niwe maria twihitie tugika tugicirio na tugithugunda Mwathani tuguthaitha tu uturekere ni undu wa tha cia muruguo Jesu Kristo Mwathani muthenya wa umuthi twaiturura hari we Ngai ithuĩ ndungata ici ciaku Mwathani tungana ange matikitĩkĩte mĩrigo mĩritũ Ngai ange marigĩtwo mekorora naku Mwathani ange nĩ arwaru Jehova ange matirĩ na gĩa kũrĩa ange matirĩ na gĩa ũrĩhi wa nyũmba Mwathani no tondu wewe mwene indo ciothe Ngai wa muoyo rĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai ndũkareke tume moko matheri ndũkareke tume tũinamĩte ngoro Jehova inamũra ngoro citũ ithuĩ ciana citũ ciaku Mwathani wa muoyo rĩ turirikane tu tondu wĩ watha nyingĩ rĩu baba mwega rĩ tukuhoya roho waku mutheru atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria gĩkĩ nginya kĩrĩkĩrĩro harĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩtuĩka gwĩka Mwathani tũtuĩke a kũmeka nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo
twohana ningĩ twacokia ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuona kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgocaga mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturua ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie mathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ iana marĩku. Ngai kĩrera arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weirĩria andũ na ningĩ Ithe witũ wĩ igũrũ mũno tondũ wake. Amen. Nĩtũhoe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagĩra ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Na nĩ ũndũ ũcio rekei tũmũthaithe twĩ hamwe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mamũkenie na metĩkĩrĩkĩke nĩwe. Na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira tũrĩ ithuothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke. Nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Tũheo rwĩmbo nĩguo tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Rwĩmbo namba 300, rwĩmbo namba 276.
meranire merute ũhoro mwega arutwo meranire merute ũhoro mũno meruta makĩmenya kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno warage na moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino Johana hunjagia enyitĩtie njohero irio ciake nĩ igigĩ kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno ona mathĩna moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino nĩtũgatĩire Ngai ĩgĩirwo ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno ona mathĩna moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino rũgendo rwaneneha mathĩna maingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno ona mathĩna moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino warumwo na wathĩnio na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo nawe ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno ona mathĩna moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno ona mathĩna moka wĩhoke Mwathani Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino tũthomerwo ithomo rĩa mbere Mwathani agocwo kanitha ithomo rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Jona namba cia kuona cia harĩa kenda nĩ 1069 1069 angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyire harĩ Jona mũrũ wa Amitai akĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra rĩrĩa inene wanĩrĩre ũkĩrĩgũthũkagĩra amu ũũru wa enerĩo wambatĩte ũgakinya o harĩ niĩ nake Jona no gũkĩra okĩrire athiĩ akorĩre Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova agĩgĩikũrũka Jopa agĩkorera marikabu yathiaga Tarishishi agĩũka o akĩrĩha ta ũrĩa eneo marĩhagia agĩkĩmĩingĩra nĩgetha atwarane nao Tarishishi nĩguo oime ũthiũ-inĩ wa Jehova no rĩrĩ Jehova akĩhurutithania rũhuho rũnene iria-inĩ gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ marikabu ĩyo ĩgĩtigaria hanini ĩtharũke na hĩndĩ o ĩyo atwari ayo makĩmaka magĩkaĩra o mũndũ ngai yake magĩcoka magĩikia indo iria ciarĩ thĩinĩ wa marikabu-inĩ iria-inĩ nĩgetha ĩhũthĩrwo no Jona
aikurukite agatonya kuu marikabu o thiini agikorwo akomete na akagonia. Tondu ucio munene wa marikabu agithii hariwe akimuria atiri, ureka atia we tondu uri otoro? Ndukire ukaire Ngai waku, no gukorwo Ngai niegutuhugurira tutige guthira. Magiteka kwirana o mundu na uria ungi atiri, ukai tucuke miti niguo tumenye uria utumite uru uyu utukinyire. Magicuka miti, muti ukigwira Jona. Hindi oyo makimwira atiri, tatwire ni undu wao utumite uru uyu utukinyire. Weri urutaga wira uriku? Na ningi umite ku? Kwanyu ni kuoku? Na ukiri wa ruriri ruriku? Nake akimera atiri, nie ndi muhibirania na ndi mwitigiri Jehova Ngai wa iguru, uria wombire iria riri inene ona thi kuria kuniaru. Hindi iyo andu acio magikimaka o kumaka, makimuria atiri, ni atia uguo wikite? Ni amure andu acio ni mamenyete ati ni kura orite akori muthi wa Jehova ni tondu ni amerite. Magicoka makimuria atiri, ni atia tugugwika nigetha tuhorererwo ni iria? Amu iria no ria kagiriria kuhurutithanio o muno muno. Nake akimera atiri, njoyai mujikie iria-ini, na hindi iyo ni mukuhorererwo ni iria, amu ni njui ni undu wakwa utumite kihukanio giki kinene uu kimukore. No ningi andu acio magicoka o kugucia marikabu na hinya nigetha macokie rutere-ini na makiremwo. Tondu ucio niria kiragiriria kuhurutithanio o muno muno rikamagiria. Tondu ucio magikaira Jehova makiuga atiri, twaguthaitha Jehova, twaguthaitha nitutige kuninwo ni undu wa muoyo wa mundu uyu, tiga gutucokereria thakame yake ta ari ya uria ateithitie. Amu we Jehova niwe wikite o ta uria wiendeire. Magicoka magikira Jona, makimuikia iria-ini, na mai ma iria magitiga kwihurutithania. Hindi o iyo acio magiitigira Jehova o muno, magikirutira Jehova igongona na makihita na mihitwa. Nake Jehova ni athiriire kiunguyu kinene muno gikimeria Jona. Nake Jona akiganira nda ya kiunguyu, na riu nirio ithomo ria Mwathani. Tuthomerwo ithomo ria keri. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithomo ria keri tukuona thiini wa Atumwo Atumwo 22 twambiririe muhari wa thiini wa 22, na nie ndirathoma njitagwo Wanjikũ wa Njoroge, ni honokete Jesu ni Mwathani. Rekei tuthome. Nao makimuthikiriria nginya o kiugo o kiu, magicoka makianirira makiuga atiri, mundu ta uyu ni akieherio atige gutura guku thi, amu gutiagiriire areko ature muoyo. Na riria managirira na mugambo munene, magiteangaga nguo ciao na makihurunjaga rukungu riera-ini. Munene uria wa mbuto ya thigari agiathana ati atonyio nyumba ya thigari thiini, na aharwa uhoro wake wega ni kumuhura na kiboko kiri njaga, nigetha amenye gitumi kiria gitumite andu manirire makinegenaga uguo ni undu wake. Nao marikia kumuoha na mikwa, Paulo akiuria munene uria wa thigari igana warugamite hau atiri, watho ni witikiritie muhure mundu Muroma na kiboko atari mutuire ituiro?
Nake mũnene ũcio wa thigari igana aigua ũguo, agĩthiĩ kũrĩ mũnene ũrĩa wa mbũtũ ĩyo yothe, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkirie gwĩka? Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩ Mũroma. Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ĩyo yothe agĩũka, akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra, we ũkĩrĩ Mũroma? Nake akiuga, ĩĩ nĩguo. Nake mũnene ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mbia nyingĩ mũno ndarutire nĩgetha ngatuo Mũroma. Nake Paũlũ akĩmwĩra, ĩndĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ Mũroma. Na kahinda o kau andũ arĩa makirie kũmũhara ũhoro wake magĩgĩtigana nake. O nake mũnene ũcio wa mbũtũ agĩtigĩra rĩrĩa amenyire atĩ nĩ Mũroma, ona tondũ nĩ amuohete. Na mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ nĩendaga kũmenya o wega ma kĩrĩa gĩtũmĩte athitangwo nĩ Ayahudi, akĩmuohora, agĩatha athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri othe a kĩama atĩ mongane, agĩtherera arehete Paũlũ, akĩmũrũgamia harĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonania, rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ rũregocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, ũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciario nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩcoka kwa ngoma. Mũthenya gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũthemu gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyanyamarũraga ngoro, nahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta rĩrĩa kũu igũrũ. Twĩho mũthiũrũrũkia citũ gũtũigana, na ũtwoere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku.
Mwathani utuhe thayo matuko maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoe thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ. Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete. Ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ. Na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku, tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesu, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene. Na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtwakĩamba gũkinyia mahoya maitũ hau. Thengiũ kwĩ Mwathani. Rĩu ngwĩta zone ya Gĩtuamba tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Mwathani. Gĩtuamba nĩtũke ithuothe nĩguo tũgoce Mwathani ihinda-inĩ rĩa praise and worship, nĩguo tũhote gwĩtwara mbere ya Ngai. Gĩtuamba yothe ĩtĩkĩrai gũka nĩguo tũgoce Mwathani. Tũrũgame. Mwathani agocwo. Tũrũgame tũgoce Mwathani. Gĩtuamba yothe, mũndũ wothe ũramenya nĩ wa Gĩtuamba, nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩmwĩharĩirie kũgoca Mwathani? Nĩwe nĩ mwega tondũ nĩatũhete mũthenya wa ũmũthĩ, kana atĩa? Waigua ũguo nĩũraigua nĩũrahuhia wega, githĩ ti Ngai? Mwathani agocwo. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩũndũ wa ciama nene, ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa karu gaku we Imanueli. Mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesu. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thina ndiyo nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra
wa mahoya nigetha mundu etware mbere ya Ngai. Kai Jesu ni mwega atwendete twagutia Jehova twakunenehia twakwambararia tondu we ni uri hinya Jehova we Ngai iguru ria maundu mothe twagutia muno Jehova Ngai wa gukura Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro na thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria Mwathani
riu ni tuoka mbere yaku Ngai tutire na hinya ona tutiro tungihota gwika tutari nawe nikio baba tuoka mbere yaku nigetha turuta indo iria baba itu amatu-ini utuheaga na tondu tucirehaga mbere yaku baba nigetha ucirathime twaguthaitha ithe witu amatu-ini okiria mundu enakio Jesu itu hure maita ni tondu ndari kindu kingi etigiirie ni wega Ngai ni tondu wa ndungata ici ciothe ni tuwe ithe witu ni gwatio tugwatanagia na ni njui ni meguka nigetha matunyitirire Mwathani twagikuhoya baba ni tondu wa kanitha waku Ngai tukihoera area dini hinda riri baba rathie kuhuruka twamuneana moko-ini maku Ngai nigetha mwike maundu mega ma utugi wira uria wothe arutite ni tuonete ithe witu wa matu-ini ona uria uratigarite no ngiuguka twacuthiriria nja ni turona Ngai tukona mundu agithie ndari hingagwo ithe witu mwene hinya wothe ni wira witu Ngai uria turutite kanitha o Mwathani nikio turambararia maundu maitu mothe baba nigetha Ngai uturathime ani njui ni uturathimaga ni undu tutire twaga kindu gia gukurehere kanitha waku Jehova kirathime ndungata ciaku iria ciothe itutungataga kanitha o Mwathani ithuothe baba turutaga wira waku Mwathani na ni njui ni ututungataga ona cikaro citu ithe witu wa matu-ini ni wega Ngai ni tondu wa bururi uyu witu watuheire ni turawona ithe witu na maitho maitu Ngai na tukona uria uthiite ni undu ndurathie na njira iria yagiriire baba na tondu we uria warutire ciana ciaku cia Israeli ukombo-ini ukimaruta kuu ithe witu wa matu-ini na njira nene muno no ukimatwara bururi wa kiraniro Mwathani twakuhoya na ithuĩ ni utuwi na ni ugutwika maundu mega Mwathani na ni twetereire ithe witu wa matu-ini kiririkane ciana citu baba iria baba ciũrĩire njohi-ini ona ndawa cia kũrebia Ngai we Ngai ndũrĩ ũndũ ũkũremaga twagũthaitha ndũkaremwo nĩ ũndũ wa ciana icio citu nĩ tũhoyaga mũno no rĩrĩ Ngai Saitani no okaga gwĩ ciana citu twagũthaitha ũmagirie twagũthaitha ũmeke maũndũ mega ũmonererie nyũmba-inĩ ciaku nĩ ũndũ nĩ tũmonereirie ithuĩ no nĩ tondũ wa kũhotwo nĩ ngoma makora magathiĩ kũnyuaga njohi o mũthenya Ngai witũ wa matu-ini maiguĩre tha Ngai nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũhana ta ũngĩkĩhuka nĩ tondũ ithe witũ wa matu-ini ciana ici itiragĩciara ciana ici itirĩ ũndũ ireka atĩ nginya cia airĩtu nginya cia arũme gũtirĩ andũ mataranyua indo icio njũru Mwathani baba tũiguĩre tha no tũhe wega waku Mwathani nĩkĩo twoka rũcinĩ rũrũ rwega nigetha ũtũrathime baba twĩ hamwe ithuothe na ũrathime ciana citũ icio ciũrĩire njohi-inĩ ũmarathime nigetha ũmonerie nyũmba-inĩ yaku twĩna mũhunjia ithe witũ wa matu-ini Benson ona mũtungata ona ndungata yaku ĩno ĩratũtongoria twamaneana moko-ini maku Ngai mahũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ ũndũ nĩ ciana ciaku reke kiugo kĩu twaigua kĩa Jona baba gĩtũteithie nĩ tondũ nĩ tũĩ ũremi ũrĩa warĩ kuo Ngai ona ithuĩ Ngai nĩ twagĩthiĩte ũrĩa wega kwagĩrĩire no Ngai witũ nĩ ũgũkana nĩ ũgũtuĩka maũndũ manene rĩu maũndũ mothe Ngai twakũnengera tondũ we wĩ Ngai mwega atĩ Ngai witũ tũrathime no tũiyũrie wega waku na ũtugi waku o rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen ndirĩ ndona ũndigĩte Ndune uyenete igekweyo njohera na ukariganirwo narireria gugutukia hanane nawe Ngai Ngai ma inamothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho waku mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnenge nawe
tũnyitanĩre ihoya-inĩ rĩrĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Mwathani na ũtũhe nduka yaku. Amen, amen. Thengio mũno, nĩ hau tũkinyĩte. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno. Ihinda rĩrĩ tũkũhe koya matũinĩre rwĩmbo rũrĩa mena ruo. Thengio mũno kwaya, tũmahũrĩre irohe wega, nĩ matũinĩra wega. Thengio mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũria arĩa mena taithi
arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 pira na bahasha cia retirement ya mũtungatĩri. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega njũrie Reverend Kurende amahoere. Karibuni sana arĩa mena tithe na pira na bahasha cia retirement ya mũtungatĩri. Kiwina kio utaheirwo direde na kio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo ngwĩithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie mwengathi wakwa kwenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nake nĩndaheirwo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngũigũrĩra ciana hũthĩ. Ĩti-itherũ Ngai nĩtũkwenda kũgatha ũnene waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ kuona atĩ nĩũtũrathimĩte na ndathimi citiganĩte mũthamaki mwega. Ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gwĩtwĩguũrĩria atĩ indo iria ciothe twĩnacio nĩwe ũtũhete na ithuĩ ũtũtuĩte o aramati a indo icio Ngai. Na twatara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe Mwathani tũkona ũtugi waku ti-itherũ nĩ wa magegania. Nĩ ũtũtugĩte Ngai, ũgatũtuga Mwathani, ũgatũgegia, na nokĩo Mwathani ona rĩrĩa tũgũka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkũgĩa na kĩndũ gĩa gũkũrutĩra na makĩria gũka gũgũthathaiya na indo iria Mwathani ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega. Kũrĩ arĩa Mwathani mokĩte nĩ tondũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, na tondũ we nĩwe wathanĩte Mwathani kĩrutagwo rĩrĩa watũrathima Mwathani na matega na magetha ona biacara citũ ciagacĩra mũthamaki mwega. Nĩ ũtwĩrĩte tũkarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku na tũkũgerie na ithuĩ nĩ tũkuona irathimo ũgĩciharũrũkia kuuma igũrũ. Twahoya Mwathani irathimo ciaku kũrĩ ndungata ciaku arĩa Mwathani marehe gĩcunjĩ gĩa 10 na ũndũ ũrĩa Mwathani makwĩhokeire Mwathani kũgerera gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ũromahingĩria mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai nĩgetha mathiĩ na mbere kuona ũtugi waku mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mũthamaki mwega. Kũrĩ arĩa Mwathani mokĩte nĩ tondũ wa kũrehe pila karĩko Mwathani magĩire nako nawe Ngai atĩ nĩmekũruta mũigana wa mbeca ici nĩ tondũ wa gũsupport wĩra na ũtungata thĩinĩ wa parish ĩno, makĩria nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩkuo wa gwĩkĩra cabros thĩinĩ wa compound itũ mũthamaki mwega. Twarora compound itũ tũgakena nĩ tondũ wa wĩra ũcio na twamenya Mwathani nĩ kĩo gĩa Kristiano aya Mwathani marũgamĩte na wĩra ũcio na kũruta pillars ciao mũthamaki mwega. Kĩmarathime onao Ngai na ndũkanareke Mwathani manyihanyihĩrwo Mwathani mwega rĩrĩa megũgũtungata na indo ciao Ngai. Na rĩrĩa megũkũrutĩra Mwathani magakũrutĩra makenete nĩgetha nawe ũkarathimaga wĩra wa moko mao Mwathani. Kĩmarathime no meke wega ona ũingĩhie thito ciao na mĩhuko yao na iveti ciao Mwathani nĩgetha onao Mwathani magĩe na nyingĩ cia kũmaigana na cia mahũthĩro mao Mwathani ma o mũthenya. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa Mwathani moka nĩ ũndũ wa kũrũgama na ndungata yaku Ngai mena gĩcunjĩ kĩa retirement mũthamaki mwega. Ũromarathima no meke wega Ngai na makĩria Mwathani nĩ tondũ wa gwĩciria ndungata yaku Ngai na makĩria Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo wa retirement magĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria na gũthagathaga na gwĩthagathaga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Mwathani. Ũromarathima no meke wega onao Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Ndũkanareke Mwathani mage mĩciĩ yao Mwathani, ndũkanareke yage igitho ciao Mwathani citikananyihanyihĩrwo nĩgetha Mwathani mamenye atĩ ti-itherũ we wĩ Ngai mũtugi ũtuganaga mũthamaki mwega. Kũrĩ angĩ Mwathani maikĩtie na pay bill Mwathani onao ũromaririkana no meke wega. O gĩcunjĩ kĩrĩa mũndũ aikirie Ngai na pay bill Mwathani kĩririkane no mũririkane mũthamaki mwega. Thimũ ĩyo Mwathani ndĩkanae kwaga nĩgetha Mwathani onage nyingĩ
onake cia gwĩteithia iheo ici ciothe ciareho mwathani nĩ twacitega na kũrũwe ciamũkĩre Ngai no ciamũre nĩ tondũ wa ũtungata o ũrĩa cikũrongorerio na waya mwathani ũmarathimage makiumagana na makĩhũndũka no makũmĩre memenyi no mateithagi nĩ tondũ we wĩ Ngai ũmahumbĩre na ithagu rĩaku o harĩa thũ citangĩhota kũmakinyĩra nĩgetha makenagĩre ũtonga waku wa na igũrũ ona ũtugi waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩmagitagĩre no mamenyagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. Toka gũkwĩra nĩ wega toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire toka gũkwĩra wĩ mwega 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 toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũria church warden okia agũtũnyitia ũgeni. Karibu sana church warden. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani nĩngũmũgeithia na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ tũkenaga rĩrĩa mwamũkĩria wega. Mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa no cudi na ndicenjetie maina ma nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩreo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Mweke gaka reke indĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte mũthenya ũyũ wa goro mũno makĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa ithe witũ. Mũndũ akĩigue ti itherũ he harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ tũgĩthiĩ maũndũ maitũ na mbere na no tũkũrathimwo twĩ hamwe. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Paris getha marũgame na igũrũ tũkĩmageithie nao matũgeithie. Kindly akorwo wĩ mũgeni rũgama harĩa ũrĩ nĩgetha ũtũgeithie. Once again people tironania kwĩna ageni, thank you tondũ mũgĩũkĩte wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Gĩtuamba nĩguo maheirwo getha nao matũtongorie na up to now nĩ matũtongoretie wega. Tũkagatha Ngai tondũ twĩna atongoria aingĩ mũno wa mĩthemba yothe a gũthoma mathomo a gũtongoria na kũhunjia. Koguo twĩna ngatho Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Kariganĩrwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ mahetwo iheo itiganĩte na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete nĩ wega kũrutithia wĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru waheo handũ. Thank you Gĩtuamba once again. Njũĩ nĩ mwĩharĩirie, njũĩ nĩ mũkũrehe mbeca njega igũtũma ngoro citũ cicanjamũke na tũrakĩona mbeca iria irutĩtwo na hau kabere wĩra ũrĩa irutĩte onakorwo no hatigaru twĩna wĩtĩkio harĩa hatigaru nĩ hekũrĩkĩrĩra na mbeca iria igũka no ikũruta wĩra wa kanitha nĩ gũthiĩ kũruta development-inĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Toka bros ici nĩ ndĩgũdaigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkwenda kũhaka rangi kũrĩa na cioro iria imenyererwo wega na twĩna maũndũ mangĩ me mbere itũ marĩa tũrenda gwĩka hihi mwaka ũtathirĩte. Koguo we ũhetwo ngoro ya kũheana ndũkoige kabros nĩ iraiganire na nĩ ciarĩkĩrĩra na maũndũ mothe nĩ Ngai watũhotithia o ũguo tũhotithĩtio gwĩka ũguo. Ona nĩ ũhetwo kĩndũ nĩ Ngai thiĩ na mbere ũkĩrutaga na kĩndũ kĩu gĩoka nĩ gĩkũbangwo na nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ikũruta. Koguo mũgĩe na ngoro njega ya kwenda kũheana tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Ndaiga ũguo njuge mũtungatĩri witũ tũtirĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ aima gũkũ athiĩte ũtungata kũrĩa Kĩanjogu nĩkuo athire gũtungata to mena harambĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkuo athiĩte. Koguo mũtigakĩũrie nĩkĩ. Nake secretary witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ athiĩte ũtungata handũ hangĩ na twĩna mũndũ wĩ wora wa secretary mũno
Anton, karibu sana nigetha umenyithia andu aya maundu ma mucii. Makofi kwake. Thank you. Mwathani arogocwo kanitha. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ hau atukinyitie na tukigeithio cio ngi mukirigania nake mwire no wageithio nĩ Mwaura. Ukimuragia kana heho nĩ gikinyite gwake nyumba. Turathie mahinda ma heho no Ngai akiri mwega no tutikakegie heho thiini wa wira wa Mwathani. Wohoro ucio turi mweri mweru, horo ucio turi mweri mweru, mweri wa ĩtandatũ, mweri wa ĩtandatũ. Thimu itu ya mweri uyu irauma thiini wa ibuku ria Jona. Rugano tugukorwo tugithoma kana ndumiriri tugukorwo tugithie nayo o kiumia. Ibuku ria Jona ri chapters 4, koguo o kiumia turithomaga chapter 1 nginya riria turikinyia chapter ya muico. Tugakiuria atiriri kurira kamweke, na ndiretekia muhunjia witu wa umuthi ni eguka na atuike wa gutamburukia uhoro ucio kuma kwi ofici ya mutungatiri. Ni turathie na mbere na kumuririkania, tuthie na mbere na guheana iheo citu cia retirement, makiria tukirongoreria mweri 8 wa 11 mwaka uyu. Na thutha wa uyu ndaumirikia kuheana matangatho, Venerable Munanga ni eguka atutaririe makiria. Kiumia giki kiroka, kiumia gitu gia ni kiumia gia keri kia mweri, no tori unduire witu andu adendero tukoragwo na kiumia gia gucokia ngatho ni maria Ngai atwikiire mweri ucio wathira. Koguo tugakiurio tugoka twihariirie na gucokia ngatho. Hau hangi ni ha zones citu ria tuguthoma wiki ino. Kagondo wathoma kwa Eda Wambui Kamau. Rwaka mugathoma kwa Mama Shilo Munyinyi uria ikaraga haria hakuhi kwa ria Peter Shira aikaraga tene, mucii wa Peter Shira haria ikaraga Mama Shilo Munyinyi aikaine kana Karen. Gituaba mugathoma kwa Peter Njoroge Mwendia. Kiajogu mugathoma kwa Peter Shira Gishu. Mission team ile tongoragio ni zone leaders othe murorio na gitio mu meet Reverend Kurede after twarikia githomo. Mweri 11 mweri uyu ungi wa mugwanja, Kayo kana youth ya kanitha wa Ndendero ni magakorwo na dinner ire gakorwo igirihio ciringi 300 na uhoro ucio ugakorwo guku kanitha-ini. Naguo mweri 14 mweri wa June, teens aito mena teens worship experience ire kambiriria thaa 2 kana thaa 3 itigitie cia rucini. Imenyithia cia ikuo. Ithuĩ family ya Mutigaire Paul Kariuki Kiganya Kibunje ni turamuria na gitio muturehere githomo kia Masaka ya gwitu mucii umuthi mweri 7 wa 6. Karura hakuhi na ACK St John's Karura ni undu wa gutigwo ni umwe witu Silas Bogua Kariuki kana Kibunje kana Zuru. Magaituria tuthie kumatwarea githomo kia Masaka ya thaa umuthi kuma thaa 9. Muthenya wa mathiko ni Jumatano mweri 16 kwa mucii Karura. Service ya mathiko igakorwo kanitha-ini wa ACK St John's Karura kwambiriria thaa 5. Kimenyithia kiu tukareherwo ni Aaron Muga.
twina kiha tukimumenyithia gikuo kia Mary Wanjiku Shege, Mary Wanjiku Shege wa itura ria Kianjogu opposite Max petrol station. Gikuo kionekire mweri 1 wa June mwaka uyu. Arata na family members nimegukorwo mari na githomo umuthi kanitha-ini wa ACK Kianjogu. Mary Wanjiku Shege arare chairlady wa Mothers Union Kianjogu na arare chairlady wa Mothers Union thiini wa dinari itu. Mathiko ni Jumaine mweri 9 kuria Rangata Cemetery na mwiri ukarutwo Montezuma Monorisa muthenya oro ucio. Tugakiurio tunyitanire na family na makiria umuthi kwambiriria thaa 8 ni undu wa uhoro ucio wa mahoya na masakaya kanitha-ini wa ACK Kianjogu. Ngirekireria o niguo twaheanire iheo citu mweri 31 wetano. Githomo gitu kia mbere kia thaa 1 ya rucini muhothi wari wa ciringi 3,500 na ciringi 5. Muhothi thiini wa pay bill wari wa ciringi 4,300. Thanksgiving pay bill yari 1,000. Nayo tithe yari ciringi 4,150. Ciaturanirwo ciothe githomo kia mbere ciari ciringi 12,955. Githomo gitu gia keri offering thiini wa pay bill yari ciringi 17,600. Naguo muhothi uria wari wa cash wari wa ciringi 8,930. Tithe thiini wa pay bill gicunji gia 10 ciari ciringi 18,250. Nayo tithe ile yari cash yari ciringi 7,50. Thanksgiving thiini wa pay bill ni kwari na ciringi 7,100. Githomo gitu gia keri toto ciari ciringi 58,930. Service itu ya Gikuyu muhothi witu wa thiini wa pay bill wari ciringi 2,650. Naguo wa cash muhothi wari ciringi 19,890. Gicunji gia 10 thiini wa pay bill twari na ciringi 8,200. Nayo tithe ile yari cash ciari ciringi 11,350. Thiini wa githomo gia Gikuyu mbeca ciothe ciaturanirwo ciari ciringi 42,990. Sunday school muhothi thiini wa pay bill wari ciringi 200. Naguo uria wari wa cash muhothi wari wa ciringi 10,549. Ciaturanirwo cia Sunday school ciari ciringi 10,749. Mbeca ciothe iria twahotire kurogota kiumia ciari ciringi 1,140. Ciringi 1,100 ria 24. Ngai witu aromurathima
makiria riu twi mweri mweru mweri uyu ungirogia na maundu mega na makiria turikane ciana citu ziria cire cukuru ni undu wa maundu maria tukoretwo tukiigua maundu maritu mena kieha koguo tuhoe Ngai ati ciana citu ni iguthoma na thayo na makiria magiuka mid-term na magicoka Ngai witu ameke wega. Asanteni sana. Tumuhurire irohe wega. Thengio muno aba secretary gutumenyithia maundu uria kwagirire. Mwathani agocwo ni tuthiete wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe nocio niguo unduire wake akoragwo mwega. Inda-ini riri he mundu kunjirite na presentation na ni andu eri mambaniriirie karugendo karaihu muno kahakuhi miaka 20 na no mathiite mehokete Mwathani. Koguo riu andu acio ri nio marenda kuinira Mwathani na rwimbo. Mundu gwitwo Benson na mundu gwitwo John nithwe turenda kugoca Mwathani na rwimbo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Mwathani agocwo. Turenda kuina na ndu wa mahinda mureke tuine tu turi mutariria hau hangi uria gwathiite thutha-ini. Uthingu no rerio riokoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia nĩkĩreha maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ rĩorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge ũragĩra nyondo-inĩ cia nyina wenda kũhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjianjiũrie nĩguo tũtwaranage itarĩ na ũcuke rĩorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge ũragĩra nyondo-inĩ cia nyina angĩkorwo igai rĩa mawega makwa nĩngũkĩrĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna rĩorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge ũragĩra nyondo-inĩ cia nyina kũrĩ ndĩng'anaga wanduga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre ndegwa ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia na ũthingu na ũtheru rĩorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge ũragĩra nyondo-inĩ cia nyina rĩorĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge ũragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Rathimo ile Ngai. Vika General, karibu sana.
Thank you muno mutongoria witu wa service. Ngai aro murathima ni rwimbo rwa moina muma thaka muno. Tigane kamera twatigire gukua ni mungiahurwo kabisa. Mwadirikania gekeno kiria ndakenire ndiria ndahonokire ndi mwanake munyinyi na uria njukite ngurite wega ona nyue ngamwonera a great and very successful future and old age. Mugakura muri athuri ega agoro. Bwana sifiwe sana. Murega kanitha. Niyo ndi kumuikaria ni muwe ndero ndugame hana mutika ku ndoraga no horo ucio ni urithira. Wa kwari horo wa retirement. To retirement ino tutire twagie ngetayo na ndikona tukige ngetayo narua thutha uyu. Kyo turarangia ningi ni twenda-ine tweranaga njiraga kaingi ma ngona tanguriganirwo ukandirikania. Ndokae ko assume ate ndire kiriganiro. Wandu marakura na kiriganiro amwe na angi magakura na maundu maria mangi makunogerera. No Ngai ni mwega turi okuo. Kana tiguo? Ntulirikanira guka nyumba ya Ngai nigetha Ngai atwaririe to niwe witanite na niwe witanaga. Netanaga nigetha oige uria arenda na uria atarenda na atumane nigetha kuria arenda guthio na kiora watu mwako iga ndiratumwo njugwire atiri nikio ndoka ngwire njiritwo njuke ngwire atiriri retirement ya mutungatiri witu area dini witu Reverend Joyfrey Kinyanjui iri okuo ti nderu no ni ya mweri 8 wa 11 mwaka uyu o guku tuli St Andrews Dendero niguo tukamugera ohoro tumwire thie no horo no tulirikanage no tuhoyagire na giheo giki nikio ga kuririkania ati tuli okuo na tuli o hamwe riu kiheo kiu tone tukada gikorwo gikiega kuringana na uria mwathani atuteithirie twi kamiti ira yathurire nduike chairman wao handu-ini hanyu inyuothe ta kanitha witu ni njuritio ndimwire ati ni mwekire wega muno ona ni hakwa mwene ngona uguo ni kuoya mbahasha icio twacicabithitie tubacirĩire muno tone tuyaine na twarigwanwo na maritwa ni tureigana muonaga people's warden agithiururuka guku na kamacini negutara atutaraga no atuhire average ya andu aria mokaga service ya Gikuyu agitwira ni gukaga andu matanginyihira 250 niguo agitwira uguo tukiona niwe wigaga register ya members na aria magikuo ni mwathani agitwira ucio mucio ni arathire riu ucio uhoro wira wake ni urathirire na aria magiuka nao makongererwo na kuria githomo kia mbere kinya riria magikinya gia gukaga Gikuyu riu ri twa printire kandi icio twina wirigiriro ati ni kuoyo ni inywe o mundu tondu gutingiari wega twage gugutara na wi mukristiano wa kanitha uyu na ni wa kanitha waku na uria wothe gwikikite kanitha uyu niwe wikite o uguo wionaga utarie nimwe kona ta wi muhuthu muno kona ta wi mwagi muno no kanitha uyu ndungihana uguo uhana tigane ciringi iyo yaku na thumuni iyo yaku icio urehaga ukionaga tari nyinyi nicio ciaturanirwo ciikite maundu maya na ni undu ucio ndoka ndi mwire tutige kwiira na kuona ta tutangihota tondu maruri ni moneku mati no tuhote tondu riu no worote no hutie na ugehurira mbica haha ni undu wa uria ukinyite hau riu twiragwo ni mandiko ma Ngai tuthiage na mithiire iri Ngai-ini na haria mwathani atukinyitie na tiwega gwicokia na thutha o riria Ngai akurehete na agakuonia maciaro ma thigino yaku na kwiheana gwaku thiini wa kanitha na ni undu ucio ngage muthaitha we woire mbahasha ni wekire wega na we urathie ugicokagia mbahasha iyo tondu ni ya ugicokio o kiumia ni ureka wega muno no ni kuri andu moire mbahasha kana mundu woire mbahasha ena gikeno muno na wendo mwingi muno no agithia kiriganirwo ati ni oete mbahasha akimiga handu ataramiona ainuka riu mbahasha iyo ni woire kuringana na rekodi itu no ndiraririkana gucokia na kwambiria gucokagia na ugicokagirio nigetha nayo gacokia
turera na njuke ndimuririkanie ndwakwa thiini wa mwathani twenyihitie muno bahasha ira woire ni ya gucokagio o kiumia na ciringi 250 na aria metikagia Ngai na makamuhoya ni mahotaga gwika maundu manene niguo maandiko matwiraga they do exploits those who believe in God and who put their trust in him. Kwoguo Ngai ithe witu amuriteithie kuririkana uguo bahasha ni ndathime na ni nyamure na ni njega ndukamimene ni ya gukurehera kirathimo micokagie na ugacoka ugetia ukiuma kana woka Sunday rucini akoni ukwenda gucoka nayo ni wega no muno tukuigagira woka rucini ugetia ashas makorwo haria wode ni witu na timu yo muteithagia uthie na mbere gwika uguo ni gukiri angi matari makinyirirwo ni gutamburukia guoko nigetha moe bahasha na ciho tondo ndamwira twa printete ka bahasha 250 ma cianyu cia githomo giki twina wirigiriro ati ni ikuoyo na ithire na hihi twetio ingi mundu iganie ndire ndirona bahasha tugakimwira ni tuguthie gucabithia ni tugukurehera tutiri twakinya hau no ndamuthaitha na ndi hamwe na inyui nigetha mwitikire kuoya bahasha ciho ti thiru na ni kuheanwo haria tukiuma ona riu ngienda wewe guoko wode ni people wode ni witwe haria ni kumenya ni bahasha yo uretia na twike uguo twina policy ira turirikanayo ni church wode ni witu ati twekaga maundu mothe ni undu wa mwathani kana tiguo turute wira uyu mwega ni undu wa mwathani tondu gaka noko ndirona tari kamweke ka amwe aitu na ndirawiga ni wekana nie ka kuritaithia mutungateri kuri me kurikia wira wao na mathie kwage uguo mutungateri aritaya guona ta tukureherwo mutungateri ungi utegwikara miaka 8 ni no turathe ndikuga ndire murathi no tuhota kukanareherwo mutungateri ugwikara miaka 3 aga transfer ungi okaikara miaka 5 kana 4 aga transfer no ti kuritaya ni transfer retirement gukinyirirwo ti uhoro ukoragwo we munyinyi muno pangiria kuritaithia mutungateri uikarite miaka mingi uguo thiini wa parish imwe leu kukire kundu mundu atwaragwo akaritaire kuo kero uyu atigaritie miaka 3 reke atwarwo ndenderwo akaritaire kuo leu miaka 3 ri mutingikorwo muitwanyanite wega na mundu ucio ndikwaria muno njuge juma iyo irahitukire mweri 30 wetano nindirathiite retirement ya mutungateri witu kuria St Mark's Kino na area dini witu nindamonire na kiari kuo na yari retirement ya goro muno na ndu acio makiaria no kono ndikimoi ni muinda gituraga miene yo mutungateri ucio aratungatire miaka 4 riu no kione korone kiwira kirarorwo maringithanira mutungateri ikarite miaka 8 no wone uyu agikite double na ni marari na service ya goro muno ngeriragiria na riko ni twari namwe anyu muone retirement uria irathie nderiragira na riko ino no yo ikirwo gwitu nderero gutwike ni kuo riu turekithia retirement ya muthemba uyu ni kuona riri munene koguo Ngai atuteithie na tutikae gucoka na thutha mureke tuthie na mbere maundu mothe ni megwikika na mekike wega Ngai egocithie na atuhe kirathimo ni undu wa gwathikira mataro na kirira giake Ngai amuteithie muno tuthie na mbere tugika gugu tureka na haba hujaza kibaba githe tiguo no ugakora ati ni wekire undu munene utari wecire no wekire twandikaga ibuku-ini register na undu ucio gutire bahasha iracokio na ndiandikwo haria karatathi gaku kari o page yaku eho ti undu wake kana kuonia u kana u ne hitho itu nawe no ni wega ugie na witikio ucio ati gutire kindu kirahitana guthiete wega muno na Ngai atuteithie muno tutigakiuga ati hena ihinda tondu tuga muthungu ga time flies te mahinda ni ta kumbuka mombuka gatari era ukori haya ni gutuka gwatuka ningi ni gwatuka uguo ndakorerwo itekite Ngai aguteithie ugatananagirio
ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa maneka mawega ta Mordekai ũrĩa aratũririkanĩria atĩ ibuku rĩa mawega nĩ rĩandĩkagwo na nĩ marĩhagwo na kĩndũ na kĩngĩ. Ngai atũrathime mũno na atwendithie wĩra wake, tuonage nĩ mweke tũhetwo wa gũtungata Ngai. Ngai atũrathime mũno. Thank you Warden Witũ, thank you leader of the service. Thank you muno our Vicar General nĩ ũhoro ũcio mwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũria chairperson wa Gĩtuamba oke ĩgwa gĩtwĩre maũndũ marĩa tũharĩrĩirie na tũgĩke o ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka, tondũ ũguo noguo gũkĩagĩrĩire. Yesu asifiwe. Ithe ti ihinda rĩega rĩu? Ĩni akĩrĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitanĩrĩra nĩ wega tũnyitanĩrĩre ũguo injiri ĩthiĩ na mbere, kana ũtungata ũyũ wa mwako ũkĩrĩkĩrĩre. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mwathani arogocwo. Mungenetie ndamona ngakena muri athaka muno. Uguo muri athaka ni mukundehera mbeca. Ngai amurathime mugioka. Ha maretwa makwa njitagwa Zamana wa Munene na ndi muhonoku. Nikenete ni Ngai tondu wa kuhonokia na akanjirira moyo ndaũthingata. Bwana asifiwe. Umothe ni muthenya wa Gĩtuamba na riu goita Madamu Airi ni weku. Madamu Airi ni weku. Oka. Kagodo mwekuo, Kiajogu mwekuo, Rwaka mwekuo, Gĩtuamba mekuo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega. Nĩ mwaka witũ wa gwĩtũma, nĩ mwaka witũ wa gũteng'era na nĩgetha tũhotanĩrwo nĩ Mwathani. Jesu witũ nĩ mwega, nĩ njĩkĩte wega. Gũtikiuma mũgeni no njĩtagwo Irene Wambui Kĩmere. Nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na ndĩ wa itũũra rĩu rĩa Gĩtuamba na maũndũ mega nĩ marekĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩkĩo Ngai atũrehire. Nĩ twatarĩrio harĩa atĩ nĩ kũrĩ na mabuku mandĩkagwo ma maũndũ marĩa mothe twĩkaga, na to mũthĩ rĩ mweri 7/6 no ũkwandĩkwo nĩ watindĩkire Gĩtuamba tũgĩthondeka nyũmba ya Ngai ya St Andrews na gwĩkĩra cabros tũtikarangage ndoro. Ngai tũhũrĩre Mwathani rũĩ. Hallelujah. Rĩu reke njĩte Gĩtuamba na nĩgetha moke mare raini haha ũguo kũringana na ũrĩa Ngai amekĩte. Ũkĩrai Gĩtuamba twĩtũme gwĩtũma tuteng'ere tũkarutĩre Mwathani wĩra nĩgetha ibuku ritũ rĩanjĩrĩrie kwandĩkwo ũmũthĩ na njĩra ĩyo ya gũkĩra. Gĩtuamba ũkai ciarĩndĩ mũtiũke. Ũkĩrai ihinda ritũ no rĩthiĩte, tũtikuoya ihinda inene nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩũke kĩrĩa kĩratũririkania ũhoro wa Jona. Ũkai Gĩtuamba, ũkai nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩũke twarĩkia ũhoro ũyũ wa cabros. Mwathani agocwo. Amen. Haha nĩ marĩ na 80,000 80,000 rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa Gĩtuamba gwĩtũma 80 ĩ haha. Nĩ twaikĩrĩrio nĩ Jane Mũciri na mbeca nyingĩ ũtungata handũ hangĩ. Mũmemba wa Gĩtuamba nĩ aheana 15,000 rũhĩ rwega. Hena ũngĩ ũtũmanĩte na 3,000 rũhĩ rwega. Njogu nĩ 3. Ũngĩ wa Gĩtuamba nĩ aheana 5,000. Mwathani agocwo. Ciarĩndĩ wa Gĩtuamba nĩwe ũcio. Ngai amũririkane
ngai agũtũrie amen nyina wa mũthe ngai agwĩke wega kwararamirie mĩaka wamwendia Jesu nĩ mwega ĩna nĩ marutĩte ingĩ ngai wa muoyo akũririkane na mũtũrie ndũgũ harĩa the wa Karo karibu sana Wajabi mwathani amwĩke wega amũtũre na amwararamirie mĩhaka nĩ wega nĩ gwĩtũma ithe wa Njoki na indo nyingĩ cia kũrĩa no tũrarĩa theremende ciaku mwathani amũririkane nĩ wega mũno nyina wa Mbũi haleluya nyina wa maitha Vita karibu mwathani amwĩke wega Jesu witũ nĩ mwega thank you nĩ ũndũ wa gũka wĩ mũtheru thank you nĩ ũndũ wa gũka asanti sana karibu sana Gĩtuamba nĩ weyo mwathani amwĩke wega ngai ahũragĩra andũ ake maita na igana na noguo maũndũ megũthiĩ magĩrĩte Kabrosi no ikwagĩrĩra kũrĩa gũtigarĩte project cia kanitha mwathani ndarĩ ũndũ atakĩũĩ karibuni sana andũ a Gĩtuamba na tũgũcokerera kĩa Njogu mwĩharagĩrie ndona Gĩtuamba gĩkinya mũico karibu my son asanti sana mwathani amũririkane kwĩna ingĩ cioka na thimũ mwathani no mwega thank you Abidan andũ a kũrĩa kĩa Njogu ũkai nĩgetha tũthiĩte ithano rĩgĩthiĩte ũkai andũ a kĩa Njogu ũkai na mwathani amwĩke wega kĩa Njogu mwatũrania na Jesu mũrĩthiaga na mũtino mũrĩũmbũkaga na mathagutande cia igũrũ mũrĩthiaga na mũtino mũrathimwo nĩ Ngai wa Toni Ngai amwĩke wega kĩa Njogu nĩ weyo itũũra rĩna andũ anene mendete Ngai na marathimĩtwo Ngai wa muoyo amwararamirie mĩhaka Ngai wa muoyo amwĩke wega opportunity ciothe cioneka cia mawĩra Ngai agatuĩkaga wa gũka na kũmwĩka wega nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwega wa mwĩrĩ mũthenya ũyũ wa Gĩtuamba muoka na nĩgetha mũikĩrĩrie Gĩtuamba tũthiĩ na mbere na project cia kanitha tondũ nĩguo Ngai endete thank you mũthoniwa nĩ ndĩrakuona hau ũkĩte nĩgetha ũhe Gĩtuamba support thank you twĩna itũra rĩa Kagondo kĩrai ũkai andũ a Kagondo mwathani agocwo Kagondo mwatũrania na Jesu mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩũmbũkaga na mathagutanderi cia igũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge mũthenya ta ũyũ mũthenya ta ũyũ mwaonete kũ athuri taya mwamonete kũ tumia taya mwamonete kũ Ngai nĩ mwega atũma tũmone mũthenya ta ũyũ mwaonete kũ mwega ta ũyũ mwaonete kũ Ngai nĩ mwega atũma tuone Ngai nĩ mwega atũma tuone nĩ wega itũra rĩa Kagondo rĩ andũ aingĩ ndoima harĩa kinya gwa ithe wa Joni andũ marathimĩtwo nĩ Ngai andũ maretũma gwĩtũma wĩra-inĩ wa mwathani Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũririkana Rwaka mũtigĩũke kũrĩa wa Ng'ang'a kũrĩa gwa ithe wa Rita ũtungata handũ hangĩ ũkai andũ a kũrĩa Rwaka thank you Ben tondũ wĩ wa Rwaka no nĩ ũratũtungata ũmũthĩ na mwena-inĩ wa Sunday school we are so delighted na ciana no igũikara wega tondũ nĩ ũcithomithĩtie na Rwaka mwatũrania na Jesu mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩũmbũkaga na mathagutanderi cia igũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩũmbũkaga na mathagutanderi cia igũrũ mũrĩthiaga na mũtinoge Ngai wa muoyo amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩreherwo kiugo kĩa Jona atĩ tũtige kũũrĩra maũndũ marĩa maroka mega ma mũtũrĩre witũ tũthiĩ tũkĩmekaga haleluya mwathani amũririkane nĩ ũndũ wa gũikĩrĩria Gĩtuamba Mungu awabariki sana Ngai amũrathime hau shaima Ngai ahure maita amen thank you muno asanteni sana
Okay, thengio nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tweka na ndagĩka nini mũno. Ngai wa mwero mũrathima cikũhonanirio hamwe na mũhothi. Ngai wa mwero mũrathima, thengio. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩngũria koya matũhe rwĩmbo nĩguo tunyite mũhunjia witũ ũgeni Teacher Benson. Rwĩmbo namba 341 ici njerũ 270 ici igũrũ. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege tũrũgame na igũrũ. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agĩtwĩraga njũ, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuuga njũ, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, igua mũgambo ũcio wake, nĩguo mwĩtĩkie ũgĩkene, tondũ ekuga njũ, tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa gũka nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Mwathani nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya maitũ, na kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtheri ũrĩa ũtuanagĩrĩria njĩra. Rĩu kiugo gĩkĩ Mwathani reke gĩkinyĩre arĩa mangĩona ta matumanĩirwo nĩ mũtũrĩre, arĩa mangĩigua Mwathani nĩ makinyĩte mũico mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, arĩa Mwathani matoĩ kũrĩa mekwambĩrĩria maigua kiugo gĩkĩ mamenye kũrĩa mekwambĩrĩria, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ ũtheri na nĩ gĩtũmaga andũ makũmenya na magwĩtĩkie wega. Rĩu niĩ ndungata yaku ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani, hũthĩra ta mũro waku wa wĩra, nĩgetha ndungata ici ciaku ciume thĩinĩ wa nyũmba yaku marĩirio na marathimĩtwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rĩu nĩ ihoya ritũ, amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha, ngeithio ũguo korwo nĩ wendete Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũgoca Mwathani mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ twaheo nĩ Mwathani, kana Ngai ahete nĩgetha ngorwo ngĩaria kiugo gĩake, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Nicholas, wĩikarĩte hau ũgetĩkĩra Benson ahunjie, na wa area dean nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ, akahe zoni ya Gĩtuamba na akamarekereria nĩgetha marute wĩra wa Ngai na marutithie iheo ciao wĩra. Nĩ ngũgĩcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ andugĩte na ũtugi wake, akahonokia, akanjiguĩra tha, akahe hinya mwerũ oro mũthenya ngahota kũmũtungatĩra. Na makĩria mahinda-inĩ maya marĩa mũĩ andũ arĩa tũkoragwo tũgĩtwo arimũ, na to mũhaka wĩtwo mwarimũ tondũ ũthomithagia cukuru, nĩ ihinda twĩna igũtha rĩnene mũno. Arimũ twĩna igũtha rĩnene mũno, ona ũngĩona mwarimũ ũratheka nĩ kweheria tondũ ndarenda ũndũ ũcio wĩikare ngoro. No ũndũ ũrĩa ũratũma njokerie Ngai ngatho mũno, na nĩguo tũgwĩkaga na ciana citũ kũrĩa igũrũ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka, nĩ tũrĩ ciana ona cukuru ũrĩa ũraheire, no ciana citũ ũmũthĩ ciuma kũrĩa igũrũ ikĩruta wĩira ũrĩa Ngai amagitĩrĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha.
ona koroti waku ugameni njega. Bwana Yesu asifiwe. Tondu mwana ucio ri he ihoya twahoire na area dean mwaka wa 2024 ni twandikire marua maingi muno ma ciana cia kanitha uyu kuingatwo cukuru, na majority mari airitu, anake mari eritu thiini wa ciana 15, acio angi othe mari airitu, na gukigia ihinda riritu nginya aciari mariragira haria nja. No ngira mutungatiri atiriri tutigukua ngoro, no ngira mutungatiri ni tukinye mwico no horo uyu tuhoe tuge tutikwenda ringi, na ikena shua ikuma twahoera horo ucio 2025 tutinandikairwo na rimwe, 2026 nginya hau tukinyite tutiri twandikairwo ringi ona rimwe. Bwana Yesu asifiwe. Ucio ni uhoro wa kugocera Ngai. Macukuru mahia kuria nginya ciana citu iri gutire mwana witu uri wanyitwo ati ni ari grupu ine ya ciana iria ciabangite gucina cukuru, na kuria kwahia gutire mwana wa kanitha uyu uri wakorwo ahite ni mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Undu ucio gatwikira hinya na tukona kwi Ngai tutungatagira. Mwathani agocwo. Na tukona hinya munene wa Ngai uria arutaga wira na uria agitagira andu ake. Ndiraiga acio mahirite ni aria oru muno, ndiroiga aria mahirirwo ni ciana nio matatubundithitie ciana ciao, no ndirenda tuone uria Ngai e munene na uria Ngai agitagira andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukiri na gikeno kiingi na toguo twaina na John ndikwenda gutariria muno, no ciumia taigire igathira iguthira umuthi tukoretwo tugitumanira mbica cia miaka 20 na kindu iria tukoretwo kana muturire ora twakoragwo. John agathekerera mbica ciakwa nake gathekerera ciake, no umuthi uyu ri uguo twari hindi yo tiguo turi. Gitumi gitu kinene gia gutumanira mbica nigetha riri tuone kuria Ngai aturutite na kuria Mwathani atukinyitie. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni atwikite wega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni atwikite atia kamutaraji jari uguo na kanwa gatheri nĩnyanagĩrĩra tondu njaragĩria kwa riu okorwo ni mũrakĩnjigua mũgacokia ameni njega, na nikio mũiguire twaina rwĩmbo rũu twaina atĩ ithuĩ tũkwenda kũiganĩra. Nĩ tũgereire maingĩ, Ngai agatutuga agatuhe maũndũ manene, no ithuĩ tũkwenda kũiganĩra ta ũrĩa rũkenge rũhoragĩra rwĩhe mami wao. Leo mũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa mahinda maitũ ingĩre kiugo-inĩ kĩa Mwathani, na ndaingĩra kiugo-inĩ kĩa Mwathani nĩ ngwenda twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, John ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ no? Andũ arĩa mathomete theology na arĩa mekĩte kĩndũ twĩtaga the history of the Bible, ĩyo andũ arĩa mathiĩ theology nĩ mathomaga the history of the Bible, na twathiĩ thĩinĩ wa history of the Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Jona rĩ, ibuku rĩa Jona rĩtiũĩkaine wega rĩandĩkirwo no Jona we mwene rĩ arĩ one of the least kana thĩinĩ wa prophet arĩa anini mũno rĩ, the minor prophet nĩguo kiugo kĩrĩa kĩega kĩmetaga, thĩinĩ wa anabii arĩa anini mũno niho Jona arĩ kategori-inĩ ĩyo ya anabii arĩa anini. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona rĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ he handũ Jona agwetetwo ũhoro-inĩ wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Jeroboam athanaga. Na nigetha ndikamũtware history-inĩ mũno tondu no ĩmũritũhĩre rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona, number 1 twambe twĩtĩkanĩrie kanitha kana nyũmba ya Ngai ti kũndũ kwa andũ arĩa ega. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa maigaga kanitha nĩ kũndũ kwa andũ arĩa ega toya iguoko gũkũ gũkagwo nĩ andũ arĩa ega, oya iguoko, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woya. Andũ arĩa metĩkanĩrie nani atĩ kanitha nĩ thibitarĩ andũ arĩa mendaga gũgakinya matu-inĩ rĩ, ta nĩ moe guoko onacio gũtirĩ, niĩ ndĩkĩrĩ hau nĩ atatũ maroya. Kanitha nĩ thibitarĩ andũ arĩa mendaga gũgakinya kũ? Igũrũ matu-inĩ kwa Ngai. Na ndoiga ũguo tondu wake, tondu kanitha tũkaga gũthondekwo, kanitha tũkaga gĩcicio-inĩ gĩa kwĩrora. Na nĩkĩo ndĩrenda kũrehe ũhoro njuge atĩrĩrĩ, Jona ndungata ĩno ya Mwathani rĩ, Jona twambe twĩtĩkanĩrie ti kũigua ataiguĩte mũgambo wa Ngai. Jona nĩ aiguĩte mũgambo wa Ngai no akĩrega gwĩka ũrĩa mũgambo woigaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona rĩ nĩ aiguire, na thĩinĩ wa history ya Bible rĩ nĩ twĩraga atĩrĩrĩ, tũkĩrora reflection ya ibuku rĩa Jona kana kĩrĩa kĩrehagwo
nĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jona twathoma ũhoro ũyũ tũgũthoma na tũgũkorwo tũgĩthoma mweri ũyũ rĩ yonanagia ũhoro wa wendo mũnene wa Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩhithĩte kũraya mũno yonanagia ũhoro wa wendo mũnene ũrĩa Ngai atwendete naguo. Atĩ ona tũngĩkorwo twĩhithĩte kũndũ kũriku atĩa, ona tũngĩkorwo tũrĩire kũndũ kũhana atĩa, wendo wa Ngai nĩ ũtũkinyagĩra na ũgatũgucia harĩ we tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Bwana Yesu asifiwe. Point yakwa ya mbere kĩrĩa atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona rĩrĩa aiguire mũgambo wa Ngai rĩ, kĩrĩa ekire awĩigua ndetĩkĩrire gwĩka ta ũrĩa mũgambo wamwĩrire. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo kuma harĩa mũhari wa mbere nginya mũhari-inĩ wa gatatũ rĩ ĩratwĩra ũhoro wa Jona, ĩgatwĩra ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yamũkinyĩire na yamũkinyĩra mũrũ wa Mitai rĩ wa Amitai akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve itũũra rĩrĩa inene wanĩrĩre ũkĩgũthũkaga. Jona nĩ aiguire na nĩkĩo agire gũthiĩ Nineve. Jona agĩikũrũka agĩthiĩ itũũra rĩa Tarisisi akĩaga kũrũmĩrĩra kũrĩa mũgambo ũrĩa wamwĩrire, agĩka tofauti na ũrĩa aiguire. Na nĩ tũkoragwo thĩinĩ witũ tũrĩ akristiano rĩmwe tũhana Jona. Ũkaigua mwathani nĩ akwarĩria, ũkaigua mũgambo wa Ngai nĩ wa gũkinyĩra, Ngai agakwĩra ũrĩa ũgwĩka nowe ũgeka opposite, tũgathiĩ mwena ũcio ũngĩ wa mũgambo ũrĩa watwarĩria. Na rĩrĩa Jona agĩthire nĩ twĩ rũgano rwake, akĩrega gũthiĩ bũrũri wa Nineve, akĩrega gũthiĩ kũrĩa rĩtwa thiĩ nĩ Ngai itũũra rĩu atũmirwo, agĩthiĩ akĩingĩra meri, na rĩrĩa aingĩrire meri agĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ mũno wa meri na kũrĩa thĩ, na agĩthiĩ agĩkoma kũu akĩhurũka wega mũno. Na nĩkĩo arakorwo nĩ andũ makamũria atĩrĩrĩ, no gũkoma ũkomete hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩhuhũkanio, no gũkoma ũkomete hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũthira, no gũkoma ũkomete hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna maingĩ. Na Jona rĩrĩa okĩrire, ũngĩrora icokia rĩrĩa acokirie ta mũndũ ũtegũkĩa. Nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ no ndarĩ na thĩna na ũguo ndegũkĩa. He is not caring. Ndegũkĩa ũguo mũraiga nĩ atĩa, ndarakĩa, no nĩ aramera atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njĩkĩte ũguo, ona mwaigua mũkwenda kũnjikia gũkũ iria-inĩ rĩ no mũndute mũnjikie. He is not caring. Ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũhana atĩa, maũndũ marĩa marekĩka mahana atĩa, ũrĩa ũmũthĩ twanekora kana wanekora tũrĩ akristiano, gũgakorwo maũndũ marathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gaitũ, no ũkona kwĩ mũndũ ũtegũkĩa, kwĩ mũndũ ũtegũkua ũndũ ũcio na ũritũ matũũra-inĩ ta ũrĩa tũhetwo mũthenya wa mũthĩ wa Gĩtuamba. Kwĩ mũndũ ũraigua nĩ gwa Gĩtuamba no nĩguo ategũka kanitha. Kwĩ mũndũ ũraigua kwĩ ngwatanĩro no ndangĩenda gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ tondũ erĩ ndarĩ ũndũ ũmũmakagia. Ona nĩ kũrĩ mahũthagĩra ciugo, ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ, nĩ ũcio atakĩrĩ ũndũ wa kũmakia, ũcio atakĩrĩ ũndũ wa kũnjĩka ũndũ. Na nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũigue mũgambo wa Ngai no tũkaga gwĩka ta ũrĩa mũgambo wa Ngai waiga? Rĩrĩa ndĩrahoyaga mwathani rĩ, mwathani aranjĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwĩtĩo wa gũtongoria, mũkristiano agĩtongorio nĩ mwĩtĩo, mũkristiano agĩtongorio nĩ kwĩona, mũkristiano agĩtongorio nĩ kũigua we nĩwe wĩna hinya gũkĩra andũ arĩa angĩ, nĩ tũgĩaga mwĩtĩo. Mũkristiano tondũ nĩ mũndũ angĩheo kĩndũ akĩrĩ andũ arĩa angĩ nĩ aiguaga nĩ ekwenda kwĩyamba na nĩ aiguaga nĩ ekwenda gwĩtĩĩra andũ arĩa angĩ. Na ndahũthĩra mũkristiano rĩngĩ tondũ ithuothe tũrĩ akristiano na kiugo gĩkĩ rĩ kĩrarĩria kristiano. So number one, pride nĩ tũmaga ithuĩ twage gwĩka ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga no tũgeka ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtaroiga. He ndungata ya Ngai yaigire atĩrĩrĩ, egwĩtwo Paul, nĩ ndĩrutĩte gũikaraga ndĩ na ngaikara ona itekĩte atĩa ona itarĩ. Nĩ ũngĩnjũria ndĩ Benson, nĩ ndoĩ kwĩ hĩndĩ itarĩ na kĩndũ na rĩrĩa ndagĩire na kĩndũ ngĩmenya, na ona ũmũthĩ harĩa ndĩrĩ nĩ njũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo rĩ, mwĩtĩo ũrehagwo nĩ kĩ?
Wĩtĩa kana kwĩona rĩ nĩ kũrehagwo nĩ indo iria andũ maheo. Mũkristiano waheo kĩndũ atararĩ nakĩo. Mũkristiano wathomithia ciana ciarĩkia gũthoma ciagĩa mawĩra. Mũkristiano waingĩria ciana ndege ciathiĩ bũrũri ũngĩ. Mũkristiano waima level ĩrĩa ararĩ arathiĩ level ĩngĩ. Ona ngwatanĩro nĩremaga. Mũkristiano ũcio ona nĩ arigagwo kũrĩ andũ arĩa angĩ aratonyana nao akĩenda kĩ. He handũ twĩrĩga gũthiĩ na rĩrĩ Mwangi na ndiramuona gũkũ. Na Mũkristiano na tondũ arĩ Mũkristiano o wa kanitha witũ wa Anglican no ti kanitha wa Ndenderu. Oririe atĩrĩrĩ. Niĩ ngĩthiĩ kũhoya Ngai kĩ. Mũtithie twamwĩrire twahoire rũtha nĩ tũrenda gũthiĩ ngwatanĩro gwake tondũ nĩkuo twarutaga wĩra. He handũ tũrenda gũthiĩ fellowship. Agĩtũria atĩrĩrĩ. Kaĩ mũkĩhoya Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtamũheaga? Niĩ ngĩthiĩ kũhoya ngĩenda kĩ. Na mũndũ ũmwe twarĩ nake rĩ nĩ amũfacire akĩmwĩra niĩ ndikaroka gũkũ gwaku wĩra. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Kĩu kĩũria woria gĩgacoka kĩyanja na gĩgacoka wĩ muoyo. Na ndikwanĩrĩra mũno no ũmũthĩ kiugo kĩu nĩ kĩahingire tondũ maũndũ magarũrũkanire ũrĩa arĩ tiguo arĩ ũmũthĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Ũguo rĩrĩa mwĩtĩo woka rĩ na wagĩa kĩndũ kĩngĩ igũrũ rĩa kĩrĩa ũrakoragwo nakĩo rĩ, Mũkristiano ũtemenyagĩrĩra rĩ no ahane mũndũ ũgwĩtwo Jona. Mũkristiano ũtarĩ na ngwatanĩro njega na Mwathani rĩ no ahane mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jona. Tondũ number 1 Jona nĩ arĩ na indo na nĩkĩo ahotire gũthiĩ kũrĩha meri. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩrĩrĩ o mbeca iria ciarĩhagio nĩcio arĩhire bĩa. Ũguo we ndagithiĩ handũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũtigĩtie kĩbaũ ĩ nĩ mũkũngua. Athire akĩũria mũrarĩhia mbeca cigana? Akĩrwo nĩ 40 kana akĩrwo nĩ 1000 cigana ona. Akĩruta akĩrĩha. Na nĩkĩo ngwĩciria arĩ na hinya ona wa gũthiĩ meri nĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ mataikarĩte nĩgetha akome ategũthumbũrwo. The pride. Kũigua na mwĩtĩo niĩ ona ndingĩikara kũrĩa raiya ĩno ĩngĩ ĩraikara tondũ nĩ tũkũgiana nao tondũ nĩ megũthumbũra nĩ mekwaria na niĩ ndĩrenda gũkoma. Agĩgĩthiĩ handũ harĩa atangĩgiana na andũ agakome. Noguo nĩguo rĩmwe tũhanaga. Andũ a Ngai makariganĩrwo kũrĩa Ngai wao amarutire. Andũ a Ngai makariganĩrwo rĩrĩa tũreranire na John tũrera no horo wa mĩaka 20 tũrera no horo wa makĩria ma mĩaka 18 na Ngai atũkinyĩirie ũtugi. Tũrera na atĩrĩrĩ na rĩu tondũ nĩ tuona maũndũ macio mothe rĩ tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa? Nĩ kwĩyambararia tũkwĩyambararia. Nĩ kuga tũkuga tũtigũtungata ona tũtioĩ gĩtuamba magatũhe mũthenya ũmwe na John. Twerirwo tũkĩrana haiya ona tũtiroĩ nĩguo gũgwĩka atĩa. Tondũ tũreranire atĩrĩ twetwarire handũ tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ. Tũgĩikara thĩ handũ na harĩ na andũ manyuaga indo nyingĩ mũno no tũkĩrana ithuĩ ona twĩ gũkũ gũtarĩ andũ angĩ matũĩ tondũ wa kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ tũkũnyiha tu tũnyue thubu ũrĩa waima ngũkũ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na tũrĩe maembe tũnyue juice ya maembe ona akorwo mĩmero twĩna mĩega ĩngĩmeria indo ingĩ rĩ na twĩna mbeca mĩhuko tũtikũmeria tondũ ũrĩa tũkinyĩtie haha no atũrie ndamũkinyirie haha mũgĩtĩanĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa twarĩkirie rĩ tuokĩrire tũgĩthiĩ tũkĩingĩra ngari-inĩ na tũgĩcokeria Ngai ngatho tũkĩrana tũkũhoera haha tũkĩhoera ngari-inĩ tũkĩra Mwathani ũkwenda twĩke atĩa? Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ mũnyihe na mũtikanetĩe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tũnyihe na tũtikaneke atĩa? Rĩu Jona nĩ tondũ wa mwĩtĩo wake rĩ rĩrĩa athire akĩhitha rĩ na agĩkoma rĩ ona okĩrio rĩ agĩcokia rĩ aracokia ciugo itarĩ na njĩra aracokia ciugo atekũmenyerera akĩmera mũtikĩnjikie tondũ nĩ araigua we igũrũ mũno. Mũtikĩnjoe mũnjikie kũrĩa iria-inĩ mũtikĩnjoe mũnjikie kũrĩa maĩ-inĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndũmĩte mũgĩe na thĩna ũyũ rĩ no mũkĩnjikie ndarakĩa. But a good Christian nĩ mũkristiano ũtĩaga Ngai na agatĩĩa andũ arĩa angĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twagĩa na kwĩnyihia rĩrĩa twaga kwĩona na rĩrĩa Ngai atwambararia rĩrĩa twaga maũndũ marĩa tuonaga tũkona tarĩmo tũkamaiga handũ ha Ngai rĩrĩa twameherio na twĩnamo tũkenyihia tũgatukana na andũ arĩa angĩ tũgeka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ tũkahoya Ngai ona akorwo ithuĩ makĩhoya ithuĩ tũrera Ngai nĩ wega no ũtukane na andũ arĩa ũthiĩ ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ Ngai nĩ okaga na agatũma gatagatĩ-inĩ gaitũ kuonekane wega wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndirekire ũguo tũragĩa na mathiko kiumia kĩrĩa kĩrathirire
na rĩrĩa twagĩire na mathiko rĩ ngĩcemania na mũthuri ũmwe na mũthuri ũcio twĩ ciana nini mũno niwe wagũrire mũgũnda wa guka amba akĩgũra mũgũnda akĩenderio mũgũnda gwitũ ũguo mũgũnda wa guka mũico mũthuri ũcio niwe wĩikaraga kuo rĩrĩa twacemanirie macakainĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ hagĩũka mũthuri warĩ mwarimũ witũ na mũthuri ũcio nĩatũbundithagia hadafu ona ũmũthĩ niĩ ndihotaga kũmwĩta ithe wa Ciro no nĩ njũĩ etagwo ithe wa Ciro na nĩ imba yakwa no ndĩmwĩtaga mwarimũ nĩ atũgũthaga kĩboko na arĩ kĩboko kĩarĩ ruo mũno atwĩraga atĩrĩrĩ ndĩrakũgũtha gĩkĩ nĩgetha weherie ũrimũ agakũgũtha ategũmĩire no ruo rũrĩa rũkũingĩra ndĩraruta ũrimũ na rĩrĩa ndathomire thimo ũrĩa yugaga ũrimũ ũngĩ no ũrutirwo na rũthanju ngĩmenya ndatwĩkaga ũru rĩrĩa tũracemanirie na mũthuri ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkuona mũthuri ũrĩa waigaga kari harĩa mũthuri ũrĩa nĩ gĩtonga kĩnene mũno no mũthuri ũrĩa rĩ aikĩranaga na andũ aikĩranaga na andũ othe akĩnjĩra tarĩu no noka macakaya mathira rĩ cai ũkĩnyuo ndangĩthiĩ atanyuĩte na agĩũka na ngĩobserve nginya ndagĩka ya mũico mũthuri ũcio anyuire cai arĩkia agĩũka sabu kamĩtĩ-inĩ akĩũria atĩrĩrĩ na rĩu mũtaratara rĩ mũtwarĩte atĩa maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega nĩ mũigĩte mũndũ wa gwĩka ona nona agĩcoka akiuma agĩthiĩ ngĩhũra mũhũri ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩkĩ na niĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ mwana wake ũrĩa mũnini mũno nĩ mũndũ mũnene mũno gwa Kenya Power no ũcio nĩwe wĩ thĩ mũno no rĩrĩ tondũ nĩ arĩ Ngai na tondũ nĩ arĩ ũndũ aenaguo thĩinĩ wake hamwe na gũtonga gwake nĩoĩ kwĩnyihia Bwana Yesu asifiwe ndenda kuga atĩa ona twagĩa maũndũ marĩa Ngai atũhete manene rĩ ona twagĩa indo nyingĩ rĩ ona twarathimirwo ciana rĩ tũtikae gũthiĩ level tũhane mũndũ ũyũ gwĩtwo Jona ũkũigua no ndekwenda gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai twĩtĩkĩre kwĩnyihia na twĩtĩkĩre gwathĩka nĩ tondũ wa Ngai tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa Ngai atũhete kũrĩ amwe Ngai ahete manyũmba kũrĩ andũ angĩ Ngai ahete mawĩra kũrĩ andũ angĩ Ngai ahete mbeca nyingĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aheire ciana igĩtonga mũno na nĩkĩo wonaga na ti ũru gũtonga na ndiraiga gũtonga nĩ kũũru na ndiraiga kũheo ciana ithiĩ rũraya nĩ kũũru tondũ ona niĩ no nyende akwa magathiĩ itarĩ ndaingĩra ndege nyingĩ na ndĩ mũkũrũ nyathĩkagia mũtumia wakwa twĩ nyũmba ndĩramwĩra rĩu rĩ na nĩ ndona nĩoka nĩ ekumĩte no ndona nĩoka ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩu mũndũ wakwa twĩke ũguo twambĩrĩrie kũigaga tũ passport wega na ũkaiga tũindo twaku wega nĩgetha rĩrĩ ndũĩ rũciũ no gũkĩe kũũrio nũ ũrenda gwĩka atĩa watoni we wĩna mbui ũguo ndũngĩenda kũigua he handũ gũthiĩ wĩikare wega anjĩra no ende haha ndikuona mũndũ ũtangĩenda maica marĩa aikarĩte maikare wegega gũkĩra ũguo maikarĩte nĩgetha Venerable arũgama haha akoya bahasha na akameruta iruta rĩu ona ikĩendagwo icio ikwendagwo akaruta maita matatũ maicio mũthenya ũmwe na tũkarĩkia kwĩ mũndũ ũtangĩenda ũguo we ndikuona wakarĩmi ũkĩenda Venerable arũgamage haha o Sunday agatwĩra ũhoro wake ona no uge nĩ wanyitanĩria andũ 10 ũmaingĩrie bahasha-inĩ yaku ũmeke atĩa ũmatindĩke ona no tuge gĩtuamba rĩ ndĩkarũgama rĩngĩ gĩtie indo ĩkarũgama tũgĩcokia ngatho nĩkĩ tondũ ngwatanĩro itũ na maũndũ marĩa Ngai atũhete nĩ tũrahota kũmatwara level ĩrĩa tũrĩ tũgatwarana na Ngai Bwana Yesu asifiwe rĩu mũthuri ũyũ wetagwo Jona rĩrĩa agĩikarire na akaigua mũgambo wa Ngai akahota gũkinyĩra kũigua mũgambo wa Ngai no ndekwenda gwĩka ũrĩa mũgambo ũroiga nĩ tondũ nĩ aiguaga ta akinyĩte mũno nĩ tondũ nĩ aiguaga ndangĩenda gũtukana mũno na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ nĩ aiguaga we ndangĩhota kũnyitanĩra mũno na maũndũ marĩa mangĩ akĩona no orire noguo nĩguo akristiano aingĩ twĩkĩte tũkora tũkaga gũthiĩ kũrĩa Ngai atwĩrire tũkora tũkaga kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa watwarĩirie Ngai agakwarĩria thiĩ wĩre mũndũ ũndũ Ngai agakwarĩria thiĩ wĩke ũndũ mũna kwĩ mũndũ mũna no ũkaigua we ndũkwenda kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai ũkona mũndũ ũracava na Ngai nĩ akũhete kĩrĩa mũndũ ũcio arenda no ndũngĩhe
no no waiguire mugambo wa Ngai no we ukaiga hihi onao ni macarie toria ndekire atia matacarire yerega gukorwo ni muthuri umwe na ni muthuri munini marika mama manini na niĩ no ciana ciake cia Sunday school thomithagia ona timoki kanitha muno no riria angorire haha makutano ino yokire mwena uyu anyonire ngari yakwa ebara kuria na niĩ ndarugamitie guku thiini agithiururuka haria akeingira agiuka akijira atiriri Benson nĩ tuthomithagiria ciana no ndakwira atiriri winyihie no tiga itheru na agithie winyihie no tiga ki na agithie riu ri akura atakinyite ngari-ini amundirie thigara akiambia kunyua thigara riu kirigwo atiri mwathani munjui wa thigara ri na niĩ ri na maundu maria njira ri no ndiaiginoire ndainuka ndathire na mundi wa gukira na kwiyuria atiri ndiki giatuma muthuri ucio anjurie uguo na riria ndakinyire mucii ri ngiingira bedroom na ndathie handu hangethambe uria menyerete gwithamba ri ndambire kuhoya mwathani ngiuria mwathani nderwo uguo niki na Ngai ni muthuri wa miaka mingi nitoyo uguo ithe ndetagwo muthuri wa miaka mingi na ni wa tene no ndacokagia na ihenya uguo turenda tucokerie ndacokirie tondu ni muthuri wa mbawe katia na acokagia maundu mabaririre riria ndoimire ndoka metha-ini ngiuga nyambe nyue cai ngiorio tukuga ni gwithamba gwithambaga ngiuga hindi amba kunyua cai ikarathi thikũ ithathatũ kuma rĩrĩa muthuri ucio anjĩrire ri 6 days ukirehwo kaundu na kaundu kau karehirwo ri niĩ tondu andu mathakaga na area din niĩ ndigithaka nake kaundu karia karehirwo ni muciari niĩ murona haha tiga nĩ tha cia Ngai no kũraingĩrĩaga ngima kamĩtĩ no tha cia Ngai igĩkinyĩra na area din akĩaria ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu gwathondeketwo kaundu gakuonanio kĩũndũ gĩtarĩ ho ta kĩho riu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega gũthiaga ũgathikĩrĩrio na mũndũ ũrĩa ũtangĩka atĩa rĩmwe nĩ ũrona to tangĩmũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũcio kĩci yokire rĩ Ngai nĩguo anjĩrire nĩ niĩ ndĩratũmĩte mũndũ ũrĩa ũragwatirie gĩthigara aracoka arathiĩ ũguo rĩ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera nigetha we agũkinyĩre Bwana Yesu asifiwe gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgerera na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka nigetha ũguo akinyĩrire Jona na harĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩrĩkia kĩiga atĩrĩrĩ atĩ Jona rĩrĩa aikirio rĩ Ngai aharĩirie kĩũngũyũ gĩkĩmũmeria agĩikara kuo matukũ maigana matatũ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ ũguo rĩ Ngai no atũme kĩhuhũkanio gĩũke nigetha agũkinyie harĩa endaga na atũme wone kĩrĩa arenda wone Bwana Yesu asifiwe nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na hamwe na mũgambo woka rĩ nĩ wega gwĩka ta ũrĩa Ngai arenda twĩke tondu rĩmwe rĩ nĩ tũthiaga Tarisisi no mwathani arenda tũthiĩ kũ Nineve Ngai no agũtũmĩre mũndũ wathiongo Ngai no akũrore ũguo ne wathiongo ndamũtũma akinyia ndũmĩrĩri nĩ gũkinya no nawe ũrigwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa mwathani andũmĩra rĩ na nginya kũingĩra gwake kĩhingo gĩtihingũragwo rĩ ngũthiĩ kũingĩra atĩa Ngai agĩgũtũma nĩoĩ kũrĩa ũkũgera Bwana Yesu asifiwe nĩ ũndũ ũcio mwathani aragĩtwĩra atĩrĩrĩ lekei tũgĩe na kwĩnyihia tũkinyĩre wega wa Ngai na tũtige kũũrĩra mweke ũrĩa Ngai aheanĩte tondu ũmũthĩ kwĩ andũ morĩire mĩeke na ũcio nĩguo ngũrĩkia naguo tũkorĩra mĩeke ĩrĩa Ngai atũhete na no korwo Ngai akũhete kamweke kanini mũno ga gwĩka kaũndũ kanini no yo gakanyarara ũkoria atĩrĩrĩ tondu nĩ ndagĩkire ona rĩ kaĩ ngũgĩka rĩngĩ tondu nĩ ndateithirie mũndũ mũna rĩ kaĩ ngũgĩteithia rĩngĩ ũtanoria kĩu tamba wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ Ngai
ngai andeithĩtie nĩkĩ ngai andeithirie nĩkĩ tondũ ndigwĩcia rĩmwe nĩ tũkinyagĩrĩrwo kwĩyũria gitũ twĩyũragia kĩ andũ arĩa angĩ magĩte gũteithĩka nĩkĩ magĩte kuona ngai nĩkĩ no ikorwo twĩyũria mĩeke ĩrĩa tũtete rĩ nĩ igana mũnjĩtĩkĩria hutia haha na ndagweta athuri mũkamenya nĩ arũme othe me thĩinĩ wa nyũmba ya ngai kana nĩ kahĩĩ kana nĩ mwanake ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo macakaya lamentation nĩyo macakaya ma Jeremia ũngĩthoma chapter yake 5 na ũthiĩ harĩa mũhari wa chapter yake nĩ 5 ũthiĩ harĩa mũhari wa 14 nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga atĩ athuri rĩ nĩ meherire wabu-inĩ wao athuri nĩ meherire na ũngĩthoma hau igũrũ kiugo kĩa Ngai kĩroka gĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũhinyĩrĩirio twĩ gwitũ ona maĩ marĩa tũnyuaga no tũrutire mbeca tũgetha ngũ cia no tũrutire mbeca atumia a Zayuni nĩ manyitĩirwo na kũu nja-inĩ ciugo icio nĩcio iroka no harĩa ndĩrenda tũthiĩ mũno nĩgetha tũnyite arũme rĩ kĩroiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai athuri rĩ nĩ meherire wabu-inĩ wao harĩa maikaraga na wanake rĩ nĩ matigire gũthiĩ rwĩmbo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ athuri rĩ harĩa mataranagĩra rĩ harĩa mũthuri agĩrĩirwo kũheanagĩra kĩrĩra rĩ harĩa mũthuri aikaraga akera ciana ciake rĩ nĩ meherire nĩ kwarĩ na opportunity kana nĩ kũrĩ na opportunity ĩkoragwo ĩhetwo mũthuri nĩ kũrĩ mweke ũhetwo wĩ mũthuri mweke wa gũtara ciana ciaku mweke wa gũtara andũ arĩa me thutha waku mweke wa gũtara anake arĩa marĩ itũũra ũkamaragĩria wĩ mũthuri ũkameraga anake ona niĩ kwĩ mũthenya ndarĩ mwanake ta inyuĩ ona kwĩ hĩndĩ ndarĩ na hinya ta inyuĩ niĩ ona ndoyaga ndatindĩkaga rori ndĩ wike gathiĩ ũkamatarĩria ũgakĩmatara na ũkamera no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa nĩ meherire rĩu matitaranaga rĩngĩ no nĩ nĩkĩ tondũ nĩ twakinyire level ĩngĩ ugaga atĩrĩrĩ niĩ itakĩrĩ na mwana wakwa ũranyua njohi to mũhaka waku anyue to mũhaka na ndũkendende waku anyue niĩ njiarĩtwo kũndũ kũnyuagwo njohi na nderetwo kũndũ kũnyuagwo njohi ona ũmũthĩ nĩ nyuagwo niĩ nĩ njũĩ ruo rwa njohi arĩa mũtoĩ niĩ thomete ndĩ gũkũ ndaimire gwitũ ndĩ wa class 6 ndĩthomithĩirie ndĩ gũkũ ona arĩa marokĩte graduation yakwa ndĩragraduatire ndĩthomithĩirie kuma gũkũ eta mũtungatĩri gogo ũkamũria cio nĩ agakwĩra nĩwe ũnjũĩ kana John wĩ haha twĩthomithĩtie tũrĩ agima nĩ tondũ wa kiugo ona ndiũĩ nĩ ndarĩrire mũthenya ũrĩa ndahoyagĩra njohi haha tondũ twarutirwo maithori na John ũyũ nĩ kana kũrĩa igũrũ rũcinĩ na iria ndini Jume watindĩte agĩtwarĩria ũhoro wa njohi agĩtwĩra tũhoere matũũra maitũ mũno no Sunday rũcinĩ kana gagĩũka gakĩrĩra kũrĩa igũrũ gagĩtwĩra ithe arokire ta thainya mũrĩu aramaburuga aracoka araingĩra gũkoma aramaikia nja nake nyina agĩũka thaa 8 cia ũtukũ mũrĩu gũkĩra ithe mbara ĩkĩambia rĩu ciana rĩ ona itiũĩ nyina ekũ nao nĩ magĩũka haha kanitha magĩtũrĩria ndoka harĩa nderirwo hoithie rĩ niĩ ona ndiamenyire nĩ ndarĩrire no twarĩke service he mũndũ wanjũririe we nawe ũgũtũra ũrĩragĩra kanitha nginya rĩ mũndũ akoria kĩũria ta kĩu niĩ ndamenya ũrĩa yanjĩkire nĩ ngwaga kũrĩra korwo wamenya mũthuri ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũmwĩrĩte kiugo kĩmwe ithuĩ twanateithio nĩ athuri na athuri arĩa megũkũma tũteithirie Ngai amũrathimage ndingĩhota kũmũgweta mũrĩ aingĩ mũno gũkũ aitha wa mwendia aitha wa John Peter Shira agũragĩra mandathi merĩ harĩa ndangĩciria nĩ mandeithirie no he handũ manginyirie athuri aitha wa nduta arĩa manatwarĩria magatwĩra ciugo cia hinya athuri arĩa manatwĩkĩra mwĩhoko gũkũ Ngai aromũteithia na mũthiĩ na nĩkĩo amũhete mĩaka na mwarĩrie angĩ aingĩ nĩgetha rĩrĩ opportunity ĩyo Ngai atũhete rĩ tũthondeke bũrũri witũ atumia nao makahe opportunity ya gũcokanĩrĩria na kũnyitithania andũ no nĩ kũrĩ atumia moimire harĩa magĩrĩirwo kũnyitithanĩria andũ makĩhana mũtumia wetagwo Jezebeli ũrĩa wakorire mũthuri we akomete gĩtanda-inĩ akĩmũria nĩkĩ wagĩa kĩeha warega kũrĩa mũthuri ũyũ akĩmwĩra nĩ tondũ nĩ ngwĩtagia mũgũnda na wanambothu na nĩ ndarega kũnengerwo nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ
wakigia thina nikio kiroria no nywe no kene ni tondu mugunda ucio ni nie ngukunengera mutumia uyu aigitwo gatagati ka arume ayeri ni tondu arume ni mendete tiri muno nigetha maiguithanie mutumia uyu agiokire amwire atiriri tiga kumaka kiria gwikari ni ngwariria na mbothu nigetha ndimuiguithanie na ni angiaiguire no mutumia uyu ri handu haguthie na njira iria yagereire ri agerire gacira koru akibanga uria na mbothu ekuragwo agithia gikagu atumia you have an opportunity ya gwika maundu mega Ngai ni amuhete mweke wa kunyitithania athuri acio muonaga ta matangituika andu acio muonaga no njohi manyuaga tamenya mutumia uyu ni uhetwo mweke ni Ngai wa kuhoera muthuri ucio na nikio kirikaniro kiugaga atiriri mutumia mugi akaga nyumba na moko make Bwana Yesu asifiwe gutire muthuri wetirwo mugi mundu uria wetirwo mugi ne mutumia mugi akaga na moko mau mutumia tamenya no uhote gwaka mucii ona muthuri ucio nie njui no muhote angikorwo gwakwa nyumba ni njikiraga slippers ithatu no muhote na ni ungiageririe kunjira one mwe ndariganagirwo ndahikania uguo ndariganagirwo kangora nayo kioro na ni ya metha-ini no umuthi ni menyaga ya kioro ngamenya ya guthie bafu na ngamenya ya guthie metha-ini tondu ni kuri mutumia wokire muturire wari muinamanu akiurunga atumia no muhote Bwana Yesu asifiwe atumia Bwana Yesu asifiwe nduge no uhote tondu ni uhetwo hinya no uhoti tuiretu tou turatuika tutumia tuiretu tou tuonaga gwaku tugwetaga coco tiga gutuingatania twite twaririe twire nguo ni cokanagiririo twire mundu ndathiaga na nguo ironania njaga tondu ucio niguo thina uria uraria bururi tondu riri ni kuri andu morire mieke yao matietikagira Ngai agagitwira atiriri nigetha tutikae gukinya hau ri tukinyite umuthi ri nigetha maundu maria matukorete matige guthie na mbere ri atumia metekire kuoya mweke wao athuri metekire kuoya mweke wao nigetha tuteithie society Ngai akuhete mweke ucio nigetha warugama wi muthuri itura andu makamenya nima kwi mundu tangitukora turugamite bara atutige haha tondu ni eguturia kiria tureka na tweherie bara turigeta gucemania na muthuri umwe haha duka-ini akinegena muno ni anake tarora anake uria matwikire thina ngimuria wa tondu ni mundu guhe gitio ni baba ngimuria wa na ni wakamatani ni wanegena ni anake aya na thufu magaciringi 10 uri wa magurira thufu nigetha kamuira manyuite no ni muhiu kamuira manyuite o maririe anjeria ni ndingeruta 10 riakwa ngurire mundu thufu ngikimwira kuma umuthiri ndukana negene ni ariku akikorwo ndungeruta ciringi 10 ona kunegena otige kunegena andu a Ngai mwathani atuteithie mwathani atuhe wega wake nigetha twitikire kuoya mweke uria Ngai akuhete twitikire o mundu rita riake tuwe mweke uria mwathani atuhete no ukora hetwo mweke wa kwariria andu makuigue no ukora hetwo mweke wa kuhoera andu no ukora hetwo mweke wa guthie na njira andu makuona makona Ngai uria wi thiini waku tukiage kuhana Jona twaigua mugambo wa Ngai twathikire twaigua mugambo wa Ngai turumirire kuria Ngai egutwira tuthie tondu nikio Jona era gwaka guthuke tondu no waigua kwi mundu haha Ngai arenda ukaguthuke kwi mundu urenda itura-ini uguthuke kwi mundu urenda muci uguthuke tiga gukirira ciana ringi guthukira ciana icio tiga kumathaitha ringi kumoragia kana ni egugwikira undu mwire ndaiga wike ndaiga umuthiri ni wona thambia indo ndaiga umuthi gutire kundu guguthio ndaiga umuthi gutikuonwo TV rekei tue ithenya riria Ngai atuhete nigetha micii itu ihone nigetha bururi witu hone ona matura maitu mahone Bwana Yesu asifiwe na tweka oguo ri Ngai ni egutwika wega na no ko wi guku na ni worire ta Jona ona ndumenyaga kuri oturaga we ukaga kanitha na nduri wamenyana na mwathani nie ni kurikia ndirarikia no Ngai aroiga atiriri wendo wake ni munene agikorwo ni wakinyirire Jona hithite marikabu-ini kuria rungu ona we no gukinyire hau uri agikorwo wi guku na ni ukuga ni ukwenda kumenyana na mwathani na ni ukuga mwathani umuthi ni ndatua itua ria kwendana nawe no korwo ni ndeonire muno no korwo ni ndeiguire ngiona ndi mwega gukira andu aria angi ndi wa bata gukira andu aria angi
mwathani ndĩ gũkũ na Ngai nĩ arakwarĩria rĩrĩ rĩ ihinda rĩaku. Akorwo wĩ hau no wende kũhonokio nĩ mwathani, this is your chance. Twĩna ndungata cia Ngai gũkũ nĩ megũkũhoera, ithuĩ no gũkũhoera tũgũkũhoera, tũkũneane kwĩ mwathani akũhonokie, na kuma rĩu mũtungatagĩre mũmenyanĩte nake. No korwo wanaigua mũgambo ũkoiga niĩ nĩ ndaigua mũgambo no ndirĩ ndeka ũrĩa mũgambo ũraiga, mwathani nĩ aragwĩta ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau mwathani nĩ aragwĩta, nawe wahonokirio nĩ mwathani na nĩ waigua nĩ ũratete ikinya rĩaku, na nĩ waigua nĩ ũreherete harĩa mwathani, ũkaigua mũgambo no ũkaga gwĩka ũrĩa mũgambo waigire, thiĩ mbere ya Ngai ũthaithe mwathani. Mwathani nĩ arakwarĩria, mwathani arakwĩra ndĩ haha ngũnyite guoko rĩngĩ, ndĩ haha ngwarĩrie rĩngĩ, no niĩ ndakwarĩria na no ngwarĩrie rĩngĩ, nĩ niĩ ndagwĩtĩte na no ngwĩte rĩngĩ, nĩ niĩ ndakũhete mweke na ndĩ na mweke ũcio rĩngĩ. Mwathani egũkũ na nĩ aratwarĩria ũmũthĩ. Inama mbere ya Ngai ũmũthaithe, inama mbere ya Ngai ũmwĩre akũiguĩre tha, inama mbere ya Ngai ũmwĩre agũteithie, inama mbere ya Ngai ũmwĩre kuma ũmũthĩ nĩ ũgũcoka gwathĩkĩra mũgambo wake. Mwathani tũhe kahinda rĩngĩ. Mwathani tũkoretwo twĩ kũraya nawe kwa ihinda, tũkaigua mũgambo waku no tũkahana ta Jona tũkaga gwathĩka. Rĩu nĩ watwarĩria na mũgambo tũkũigua atĩ mwathani ũrenda tuwe mweke ũrĩa ũtũhete wa gũgũtungatĩra, tuwe mweke ũrĩa ũtũhete wa gũtungata matũũra-inĩ, ona mĩciĩ-inĩ, ona bũrũri-inĩ, ona thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani tuoka kũrĩ we, wewe ihũrĩtwo nĩ tha. Amwe twarorire mawonje maitũ, angĩ tũkĩrora maũndũ marĩa manene twĩ namo, angĩ tũkĩrora maũndũ marĩa Ngai watwĩkĩire, tũkĩaga kũrũmĩrĩra mũgambo waku. Rĩu nĩ ndagũthaitha ũtũteithie ta Kristiano a St Andrews Ndenderu, ũtũhe wega waku Ngai, nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri arũgame harĩa he hake, mũtumia ũyũ arũgame harĩa he hake, mwanake ona mũirĩtu acoke harĩa he hake, na twathĩkĩre mũgambo waku na tũrũmĩrĩre. Tũteithie kũgerera roho waku mũtheru. Nĩ tũĩ ithuĩ tũtingĩhota tũrĩ ithuika, no watũhe wega waku na roho waku Ngai nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mothe. Rĩu ririkana mĩtũrĩre itũ, ririkana ngoro citũ, ũririkane mĩciĩ itũ, ũririkane matũũra maitũ, makĩria Ngai ũririkane mathukuru maitũ. Angĩkorwo ciana iregenyũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩa twagire gũbuata mũgambo waku, ndagũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha. Na kuma rĩu mwathani macukuru matige kũhingwo rĩngĩ, na kuma rĩu mwathani ciana citũ itige gũikara mũciĩ, tondũ ũratwĩra mwathani tũkũhoe na nĩ ũgũtũhe, ũratwĩra tũringaringe gwaku na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Twahingũrĩra mũrango wa thayũ macukuru-inĩ maitũ, twahingũra mũrango wa thayũ macukuru-inĩ maitũ, twahinga mĩrango ya ithagathago ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahinga mĩrango ya mĩaki macukuru-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahinga mĩrango ya ciana gũkuĩra mathukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahinga mĩrango ya mĩgomo mathukuru-inĩ maitũ, na twaiga kuma ũmũthĩ kũgĩe thayũ wa Ngai, kũgĩe ũhotani wa Ngai na kũgĩe wega wa Ngai. Na ithuĩ kuma ũmũthĩ tũtuĩke andũ arĩa megũtũũra marĩ akenu nĩ tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na kuoya mweke ũrĩa mwathani atũhete. Twakwambarĩria ithe witũ, twagũtĩĩa na twaiga wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani amũrathime. Nĩatũmirwo Nineve, njokeraga gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ Nineve. Thengio mũno Mr. Benson, nĩ kiugo kĩa Ngai, watũrĩithia ũrĩa mwathani witũ akwendete. Ngai arokũrathima. Rĩrĩ ihinda nĩtũkũria tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩguo tũheane mĩhothi ĩrĩa tũgũkĩte nayo. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 466 ici njerũ, 361 ici igũrũ, kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ na igũrũ, ndirĩ ndaiga mũndũ wakwa ndundu, tondũ nĩ ndĩmũraga ũrĩa wothe kwenda, nake gĩthurĩra njĩra yake.
thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu aka thabina yarĩka magĩtonya mbura ya ũira regi-inĩ maninirwo kwenda mũririkane Anania na Mũka nĩmetinye gĩthaka marĩ nakĩo wagũkũthĩ waninya nĩmagaire imwe magĩkua tondũ wa kũhenia Ngai tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu aka thabina yarĩka magĩtonya mbura ya ira regi-inĩ maninirwo kwenda mũririkane mũrĩmi ũmwe wa tene irio ciake nĩ ciaciarire mũno na rĩrĩa icũranagia araramie makũmbĩ kĩmwĩra mwĩro wa ngoro tiga tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu aka thabina yarĩka magĩtonya mbura ya ira regi-inĩ maninirwo kwenda mũririkane Anania na Mũka nĩmendirie gĩthaka marĩ nakĩo marĩkia kuona mbia nĩmagaire imwe magĩkua tondũ wa kũhenia Ngai tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu aka thabina yarĩka magĩtonya mbura ya ira regi-inĩ maninirwo onĩ ndiutĩirwo igongona rĩa ngoro ndumenyeku ona ningĩ rĩa ngoro ndumetheku igongona ta rĩrĩ nĩrĩngenagia mũno tondũ nĩ igongona rĩtarĩ ũcuke tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu aka thabina yarĩka magĩtonya mbura ya ira regi-inĩ maninirwo nĩkĩo mũrahunjĩrio nĩguo mũigue mwathĩki Rekei tũcokie ngatho nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩa goro mũno nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩ mĩeke nĩ mĩingĩ ĩrĩa ũtũhete ya gwĩka wega na gũtungata mũthamaki mwega na no kĩona mweke ũyũ Ngai watũhe kanya gaka ga gũgũtungata na iheo iria Mwathani ũtũhete na indo iria ũtũhete mĩhothi ĩno ya kwĩyendera Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmĩamũkĩra nĩgetha ĩtuĩke ya ũteithio thĩinĩ wa parish ĩno na arĩa Mwathani maruta ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko mao na iria Mwathani metigĩria Mwathani cituĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai kĩrathime biacara ciao rathima mĩgũnda yao rathima mahiũ mao rathima biacara ciao ona mawĩra mao Ngai ũrotuĩka wa kũmarathima nĩgetha monage umithio ona ũtugi mũnene umanĩte na kũrĩ we Ngai nĩgetha Mwathani makenage nĩwe na matikanae kũigua hinya ona kana ruo rĩrĩa Mwathani megũkũrutĩra nĩ tondũ nawe ndathime ciaku Ngai ciũkaga ciĩ nyingĩ kĩmarathime makiumagara na makĩhũndũka na ũrathime wĩra wa moko mao no ũguo Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo iria Mwathani ciheanirwo nĩ tondũ wa itũũra Ngai rĩrĩa riuma kuo mũthamaki mwega meke wega no marathime ona ũtungata ũrĩa Mwathani iheo ici cigũthiĩ gũtungata Ngai twahoya wĩtĩkĩre gũcirathima na gũciĩka wega ona o Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega nĩtũrathime ithuothe twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ Ngai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩagathwo ithe
Thengiũ mũno itwakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩtongorio nĩ Gĩtuamba na niĩ njĩtagwo John na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku mũtungatĩri tũhe kĩrathimo. Thank you. Inyuothe nĩ tondũ wa gũka, Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Asante sana Benson, asante sana mũtongoria nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega na arĩa othe manyite itemi. Ngai wa muoyo amũrathime na mũhe wiki njega. Bwana Yesu asifiwe. Na gĩtĩo tũrie Venerable oke tũtũme na kĩrathimo. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ. ngumo gwĩkĩrĩrwo ona gũtĩĩka nĩ ciaku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũrĩa watũthurire na ũrĩa ũtwĩhokagĩra ndũmĩrĩri yaku na njĩra itiganĩte, toguo watũririkania na ũhoro wa Jona. Ithuĩ tũrutaga mawĩra marĩa ũtwĩrĩte tũrute, tũbatiĩ gũthiĩ kũrĩa ũtwĩrĩte tũthiĩ, na ũguo taguo Mwathani tũgatiga mawĩra marĩa ũtwĩrĩte tũtige, ona tũtige mĩthiĩre ĩrĩa ũtwĩrĩte tũtige. Tũteithie Ngai Ithe witũ, twaigua mũgambo waku tũkawathĩkagĩra, nĩgetha tũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ tũkoigaga ũguo nĩguo Mwathani atwĩrĩte. Twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani nĩ ũndũ wa njĩra iria ciothe tũthiĩte igatumĩrĩria kũndũ gũtarĩ kuo, tũgekora rĩngĩ tũgĩthĩnĩka mũno, no kĩhumo kĩa ũhoro ũcio wothe nĩ kwaga gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo waku. Mwathani, tũtware rĩu na tha ciaku na ũtheri waku ũrĩa ũkĩrĩte ũtheri wa riũa. Tũgitĩre Ngai Ithe witũ na ũgitĩri waku ũrĩa ũkĩrĩte wa kũrorwo nĩ thigari, ona kana andũ arĩa tũngĩcira nĩo matũgitagĩra. Mwathani, tũteithie nĩgetha mathaa maya matigarĩte ma ũmũthĩ tũmahũthĩre o wega Ngai Ithe witũ, tũkĩũragia nĩ atĩa Ngai arenda na nĩ atĩa atarenda twĩke, tũgagwathĩkĩra Mwathani. Rathima ndungata yaku Benson nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo Mwathani, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũmũhete no amĩrehe o ta ũrĩa Mwathani witũ ĩgũtwagĩrĩire o mũndũ handũ hake. Rathima na mũtongoria witũ John, ona gĩkundi gĩothe kĩu Ngai Ithe witũ kiuma mbere itũ ya Gĩtuamba, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria gũkũgoca na gũkumia na gũkwambararia. Na rĩu Mwathani witũ kĩgongona gĩkĩ kĩrotũra gĩakanaga mwaki wa roho, nĩgetha haimage o maũndũ mega Ngai Ithe witũ ma gũtũguna o mũndũ. Mawĩra marĩa mothe twaruta Mwathani witũ na indo iria twarehe tondũ nĩ ũtũhete na twarehe nĩ ũndũ wa gũkwenda, ũgĩtũrathime Ngai tũgĩthiĩ kũruta mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Moko maitũ marathime nĩgetha maruta wĩra makona, na mona tũkanyitana tũkarũmia na moko, tũgakenaga Mwathani tũkĩhũthĩra indo iria ũtũhete tondũ wa ũtana waku na ũtugi waku. Kwĩna kĩeha nĩ ũndũ wa andũ makuĩrĩirwo Ngai, maiguĩre thomagĩrie maithori toguo tũtangathĩirwo, na twaririkana macukuru maitũ mathĩgĩte na mathĩna. Ngai Ithe witũ ũrehe thayũ kuo, na ũteithie ateti aitũ Ngai Ithe witũ nĩgetha mehũgage mũno ũrĩa mekwaria na ũrĩa megwĩka, na ũrĩa maratongoria ikundi iria iramarũmĩrĩra Mwathani. Mwene nĩ ciana ciitũ Mwathani iramoima thutha itekũmenya irathiĩ gũikio mwaki-inĩ. Mwathani, tũteithie no tũteithĩrie atongoria aitũ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre ũmenyete Ngai na mwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na o ũmwe witũ na arĩa othe twĩtainwo nao kuuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ arĩndwa nginya ndĩkĩrũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia akaningĩa o wega.
bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire, ta ũrĩa eranĩire. Ngai tũgĩthiĩ tũkende na tũgatungatĩre Mwathani. Rwĩmbo rwa kũrĩkia. rwĩmbo namba 362 ici njerũ 172 ici igũrũ ndĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere Na mũrata mũnene itarĩ na